nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndana nĩ mwakena mũno nĩ ũndũ wa nderetio tumano na maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ mũthenya wa aramithi manjĩrĩria Inooro rũcinĩ mathiaga nginya hĩndĩ ĩno ya tabarĩra ya kĩmũrĩ. Koguo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ no gũthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio ithaa rĩrĩ na ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩũkĩte. No mbere ya tũingĩrĩte mũno wa studio nĩgetha tũcemanie na marigĩtarĩ ũndũ ũmwe na Mike Jenga, reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Gĩthii nĩ manyitĩte arutani atatũ kuma thukuru wa secondary wa Nyambisia makĩgwetanio na kũhũra mũrutwo ũmwe thukuru-inĩ ũcio kwa ihinda rĩa mathaa merĩ, na thigithigi-inĩ ĩyo makamũguraria ciĩga cia thiri. Ekwĩrwo angĩ erĩ arĩa marerĩkana marĩ ho mũrutwo ũcio wa form 4 akĩhũrwo nĩ marethana no nĩ maabitha a borithi gũkĩrĩkana nĩ marĩkĩtie gwĩthara. Mũrutwo ũyũ augĩte ahũragwo thutha wa gũkorwo na maratathi ma kĩgerio kĩa mathomo ma wonjoria kĩrĩa marĩ meke. Njenga Wambui marĩkĩtwo wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thibitarĩ-inĩ wa Hema tauni ya Kisii nĩkuo mũrutwo ũyũ wa kĩrathi kĩa form 4 cukuru-inĩ wa Nyasiba arahoneria nguraro cia njĩra ciake cia thiri. Nguraro ici gũkĩrĩkana atũngĩtio nĩ arutani ana na mũruti ũmwe wa wĩra thukuru-inĩ ũcio. Thutha wa kũmuoha na mũkanda magũrũ makĩmũmbanĩra na kũmũhũra bara ya gĩthigithanio, gũkĩrĩkana nĩ anyitĩkana na maratathi ma kĩgeranio kĩa mathomo ma wonjoria. Ndio walikumbatiana au walimu wote wakaniingisha ndani, mmoja wao akaniinua juu mara kama 3 akanigongesha chini, akaanza kunikanyaga kwa kifua. Wenzake walinishikilia mikono wakanifunga kamba miguu pamoja na mikono. Kũringana na mũrutwo ũyũ obanĩirwo nĩyo kwa ihinda rĩa mathaa merĩ, na gacagaca-inĩ ĩyo nĩho aguraririo ciĩga ciake cia thiri na gũcoka kũguthũkio thibitarĩ-inĩ ũyũ. Sasa kunipiga sehemu zangu za kiume, nikajaribu kumsia nisamee lakini hakusikia. Tena akarudia sehemu hiyo hiyo. Papo hapo wanafunzi baada ya kufunguliwa waliniambia kuwa nilikuwa na mwaga damu. Nikajaribu kuwaambia waweze kuwarai walimu wanichukua hospitali. Tulienda katika hospitali ya Ogembo, pakakuwa na msukosuko wa kutaka kuficha madaktari ambacho kilitokea, lakini nikasimamia ukweli wangu. Came with testicular pain and bleeding from the testicular. So we did an ultrasound. We confirmed that he had testicular torsion. Testicular torsion basically it's twisting of spermatic cord. So surgery was done the following morning on Monday. Now day 2 post-op, doing well. Thutha wa ngero ĩyo kũrĩ mũrutwo ũcio wa mĩaka 19, maobitha borithi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono arutani atatũ gũkũ makĩambĩka mũngũrũrio wa gwethana na ũngĩ ũmwe hamwe na mũruti wa wĩra, gũkĩrĩkana nĩ marĩkĩtie gwĩthara thutha wa ndeto ĩno kumbũka. Kile naomba tu haki yake itimishwe. Tumekamilisha uchunguzi, tumekamata washukiwa 3 na 2 bado wako mbioni, tunaendelea kuwatafuta. Atatũ acio merĩgĩrĩirwo gũkinywo igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ, ciĩko cia arutwo gũtũngio bara ya gĩtugutanio ĩkĩoneka kuongerereka Kisii na Nyamira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ wega mũno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩ riboti ĩkĩrĩ na kũmakia nginya mũciari na mwanake ta ũcio maũndũ make magĩthiĩ makĩhengecana nĩ tondũ wa kũheo kana kũherithio nĩ ũndũ wa kũnyitĩkana atĩ na maratathi ma kĩgeranio. Na ndenda kuma kwĩ Njenga ũcio wa Wambui tondũ etagwo Ken Njenga wa Wambui, thiĩ kwĩ Mike Njenga wa Wambui tondũ mũneronge wa studio. Kũhana atĩa Njenga wa Wambui? Nĩ kwega mũno rũcinĩ rũrũ. Ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega mũno. Na wĩ mũkenu? Niĩ ndĩ mũkenu na ngahorera na thayũ wa Mwathani nĩguo na ngakinya andũ ngakĩra Jehova atĩrĩrĩ, nĩwe riumagarĩro rĩakwa
na no ihondokiro kirikano kiuga Jehova no eriumagariro riakwa niguo ona ihondokiro ri niwe mwathani muthenya rĩu wothe ũkagira rũcinĩ rĩ no karoka wĩra harĩa ũthiaga gũthũkũma rĩ Ngai nĩ akoragwo gũbangĩire kĩrĩa gĩothe ũrĩrĩa na kĩrĩa gĩothe ũrĩiga ikũmbĩ muthenya ũcio rĩ Ngai akoragwo atũririkanĩte na no amenya kirikano tugithomithio kuhoya twiragwo ati tuhe umuthi cia gũtũigana irio citu cia gũtũigana nacio ciana cia Isiraeli cikĩrwo mana maria mana irio icio mwacioya mwetu cia umuthi omoya nginya cioke haruri ayokera rucio ni ng'andu Njenga wa Mbũi ũgwĩtwo Ken rĩ he rũgano ekarwa kuma mwena wa Gĩthii ni rũgano rwĩna kĩeha mũno rwa mwanake ũrahũrirwo na rũgano rwĩna kĩeha ni rũgano rwĩna kĩeha mũno na nĩ tũkwenda kũmenya arimũ kuma mwena wa Gĩthii nĩũkũririkana no nyingĩ maranyitirwo mũthenya ũngĩ magĩkithia twana mĩtugo ĩtarĩ na kũrĩa arimũ aya nĩmekwenda one nĩ kũmaanisha kwĩna anger issues thĩinĩ wa mwena ũcio wa Gĩthii nĩguo wa kerĩ nĩmekwenda andũ aya marorwo ũgima wao wa mwĩrĩ kana wa meciria na ngucia ni undu tugukwarĩria ona tondũ ona gĩtũmi kĩa ngũrie ndonire nĩ mũraririe ũhoro wa marakara na nĩ mũtinarĩkia na kaingĩ nĩ tuoyaga na itherũ mũno ũndũ ũgwĩtwo ũgima wa meciria correct mwarimũ ũgakora ena matũkũya maingĩ mũno rĩu venting yake rĩrĩa manyita mwana ta ũyũ kũmũhũra nĩ mwana mathũkĩria maica nĩ mwana wa mĩaka 19 gũtiũĩ ndarĩ ũciari wake rĩu wa future ndũĩkaine tondũ ũrĩa meka nĩ njũ marĩgĩtarĩ haha nĩ megũtwĩra kũringana ũrĩa gwatarĩrio nĩ ndagĩtarĩ ũcio kĩharo nĩ gĩaku Njenga na ndĩrona mwĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na ndagĩtarĩ Steven Ngigĩ kĩharo nĩ kĩanyu asante sana na nĩ ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ andũ hau twanjĩrĩria naho atĩ Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona ihũndũkĩro nĩwe mwathani nikio uigwa twakwira ungirorima gũkumia Jehova angirotwika wa kumagarania nawe no gicoka ri angirotwika wa guikarania nawe na gucokia o thayo karibu sana thiini wa tabarira yake muri ni ceceni ya Inoro TV jitagwo Michael Njenga o muthenya ni njuga ni thayo tondu cio ni uguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa Gikuyu waruma na ni tuko tukiariria horo cio muno ati bururi wa Gikuyu handu hothe waruma twagirwo no ko tukiga thayo atia matanya makwa atyo nawe mwiroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ uri thayo kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho karibu sana twina ndagĩtarĩ Steven Ngigĩ karibu asante sana muthenya ũmũthĩ wonekana we bright and early dukenete mbura nĩ njega kũrĩa na andũ aitũ ona oniagana nĩ acanjamũku tucokerie ngatho andũ aitũ mũno akũrĩa kaunti itũ ya Murang'a tondũ nĩ matwĩkire a gũtake interest mũno na health yao na nĩ tũmona magĩũka mathibitarĩ-inĩ nĩ matwĩtaga tũgathiĩ kũmathomithia makanitha-inĩ cokerie ngatho atumia aitũ a Mothers Union kũrĩa Mũkerenjũ mwena wa Murang'a South Diocese nĩ maratwĩtĩte tũramathomithia na njokerie ngatho andũ aitũ ona diocese ya Thika kũrĩa ACK Gatũngũrũ twatindire nao Sunday o tukijadiria na ũhoro ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ kai makanitha nĩ merutĩire mũno mwena wa Murang'a gũkorwo makĩenda kũmenya ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ mekaga wega mũno na makaheo support njega nĩ atongoria ao ma bishop aitũ na tũgagĩcokeria ngatho bishop witũ wa Murang'a South etagwo Karanu na bishop witũ wa Thika Professor Julius Wanyoike ACK bishop wa ACK ni mũrata wakwa mũno mũno na family ya mũndũ witũ George Maina maitũ wa George no tumĩte tukorwo tukĩmenyana na andũ acio othe ACK na wa Murang'a so asante sana mam na ni matanya makwa atĩ no mũikarĩtio wega mwena ũcio wa Murang'a ni njina macio nĩ mũtuko tukiarĩria health seeking behaviors kana mĩtugo ĩrĩa andũ aitũ na mũno Agĩkũyũ tukoragwo nayo ya gucaria uteithio wa kurora uria mwĩrĩ itũ ihana ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga karibu asante sana kuria Kahigo stage nĩkĩ mwatũkĩria kũu no thayo na mbura rĩu gweciria ũrĩmi nĩ kũhanda rĩu nĩkuo kũra irakora na maendeleo gũtikĩra tũmathĩna hana harĩa mabũrũri ũgĩkora no thayo mũingĩ na ngeithi nyingĩ okay tukongo hii nĩ ũnyoneire maitũ itũ gwĩtwo
nyina Njenga nĩ muonete nĩ tũrĩgaine kahinda we wiki kĩndũ ithatũ gũcithiru na ndarĩ na ũru ona nĩ hetũkagĩra hau hakuhĩ o mũthenya na ndigwĩte na ndionete andũ hau kĩhingo-inĩ ngakĩmenya maũndũ no mega oĩkaine mũno ta Fidelis Wambui wa Njenga. Asante sana Ngatho nyingĩ mũno geithie roreri nambe geithie mũroreri na mũtũthikĩrĩria harĩa hothe angĩkorwo again njokie ngatho nĩ ũndũ wa Royal Media na kĩmũrĩ team gũgũtwĩta Mike nĩ ũndũ twarĩrĩrie na tũhote gũtara andũ aitũ na mũno mũno tũkĩhope nĩ megũcenjia to topic yo mũthĩ more nĩ geared towards rĩu we mwĩroreri na mũthikĩrĩria rĩ nĩ atĩ ũgwĩka niguo cenjie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ waku twene mũthuri ũgwĩtwo Nderitu Ihũra hwaĩ na aranja ndĩmũgeithie mũno na eroreri othe handũ mwarũma aranja ndĩmũgeithie mũno na nĩ amwendete njamba ya wĩra aranjĩra ndĩmwĩre nĩ amwendete mũno tareke twambe twarĩrĩrie ũhoro wa kamwana kau mĩaka 19 akahũrwo nĩ arimũ ciĩga ciake cia thiri o atĩ nĩ ara bleed na ndaigua ndagĩtarĩ ũcio auga he was bleeding from the testicles na ndiũĩ condition ĩno ĩkũhana atĩa na kana mwana ũyũ mĩaka ĩgũka no ahote ona gũkorwo akĩgĩa na ciana ciake mwenyewe. Mike nĩ kaũndũ kena kĩeha mũno nĩ kaũndũ ona ũtangĩenda kuona kena magigi especially gũkinya atĩ mwana nĩ ekũhũrwo agakinya kũ bleed especially harĩ kĩga gĩake gĩa thiri he precautions ciagĩrwo gũthako ĩrĩa especially contact games ũngĩona mũthako ta baseball ũngĩona mũthako ta American football hockey ona ũngĩona ta rugby andũ acio nĩ makoragwo maprotectedwo mũno especially kĩga kĩao gĩa thiri nĩ tondũ testes nĩ very sensitive especially harĩ trauma to a point atĩ kĩahota kũgũthwo mũndũ ũcio affectwo wĩra ũrĩa wothe ũkoragwo ũkĩrutwo nĩ testes nĩ irutaga wĩra wa sperms co-produce na especially co-produce sperm ũngĩmĩgũtha wega nĩ kũremwo na mwana ũcio ahota gũkaremwo nĩ kũgĩa family yake nĩ also nĩ producaga testosterone testosterone nĩyo hormone ĩrĩa gũtũma mwana ũcio atuĩke mũthuri atuĩke maũndũ make ma ũndũrũme mathiĩ na mbere kũgacĩra angĩhĩtia gũthwo ĩkorwo rĩngĩ nĩ ĩkuĩte tondũ testicular injury no lead to where that testis can die ĩkorwo nĩ kwenda kũrutwo mũndũ ũcio no akorwo affected na mũndũ ũcio no akorwo rĩngĩ in future nĩ ekũnidi gũ supplement testosterone ndaigua ndagĩtarĩ ariega nĩ harĩ nginya na testicular torsion na most likely no kohi nĩ kũhũrwo mũno that cord nĩ testis nĩ ciũmbĩtwo atĩ ũngĩtua kũgũthwo nĩ yambatagĩra nĩguo ĩ protect testis na most likely no kohi nĩ yagĩthũkirie nginya reflex so nĩ ũndũ wĩna thĩna reke to hope for the best reke to hope mandagĩtarĩ nĩ mekũmũthondeka wega na akorwo in future nĩ kũhota gũkorwo akĩruta wĩra but kĩga gĩa thiri ona ciana icio ũrona igĩthaka gũkurutũka ciana icio ũrona igĩthaka games ici tũracitwara nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩprotectwo tondũ especially 19 years nĩ mũndũ very tender mũndũ nĩ hingo arathiĩ secondary changes nĩ hingo araingĩra to be a man nĩ hingo features ciake cia secondary characteristics iranjia kũingĩra ciahota kũhotwo kũngĩkorwo kwĩna significant injury we hope for the best tondũ tũtikĩũĩ more information gũkĩra hau ndagĩtarĩ ũyũ nĩ mwana na nĩ njũĩ nĩ ũdealaga na ona cases ici mũno rĩrĩa nginya ũreka surgeries nĩ nyonaga surgeries imwe ũreka nditũ mũno ũyũ nĩ mwana wakorwo agĩthũkĩrio maica nĩ arimũ nĩ kũrĩ correction o yothe ngĩkwo na mũno again no nyende ũtwĩre mwana wa kahĩĩ twagĩrĩirwo kuma ekana twagĩrĩirwo nĩ kũmũtreat atĩa ũndũ ũrakinya wĩgiĩ ciĩga ciake cia thiri nĩ njuge nĩ ngoretwo the last kĩndũ wiki ithatũ nĩ nyonete ciana igĩrĩ ikoretwo na gathĩna kau na gũtuĩka ndigũkiuga cio nĩ kũhũrwo gũkorwo na acute testicular torsion ĩkoragwo ĩ surgical emergency tondũ hĩndĩ ĩyo kwagĩa na torsion spermatic cord harĩa ngingo-inĩ harĩa ĩnyitanĩire na testis nĩho ĩkoragwo ĩtwistĩte ne twistaga ĩkeita ĩkaremwo nĩ gũtwarĩra thakame testis koguo testis ĩyo no ĩkue ũguo nĩ kuga ya lose blood supply gũtuĩka ischemic na ĩtuĩke non functional koguo mwana wothe angĩkahĩtia aigue ruo ekũhũra mũbira kana megũthakaga na yangĩ ũigue na pain haha thĩinĩ wa groin very sharp pain ĩroka haha nda-inĩ again nĩ kũrehwo thibitarĩ as an emergency
tondu angicerithirio itekaga few hours test icio gukua wona o kantu amuhura mbica itagwo ultrasound scan yo ya high resolution ni tukura tuone kana mikio ni ratwara thakame igikwete gutwara oko ni tuition no nginya atwarwo thieta nigetha editoswo uguo ni kuga igariurwo haha igwikundikite ikundo kiu gikundurwo na to make anchorage ni kuga he uria tumigaga nigetha ru ndikahote gwi twist unfortunately aigiao matiukaga na ihenya aringwo ni ikaraga thiko nyingi koguo ni ri na risk ya gukorwo test yo already ischemic kana gakorwo ikuite koguo ru igikorwo ikuite ndu ingikwo tondu already ihinda riu ni ihituku koguo ni kaundu tuonaga and it's something mundu wothe agene mwalimu agene go take serious muciari agene go take serious ngona mwana kura na igwa ruo runene muno tondu ikona very sharp pain initially hindi o thaka blood supply yerega arehwo na ihenya thibitari tondu differential diagnosis ni kuria ngimahura mbica makoiga hino ni infection ena otitis ena epididymitis ena sexually transmitted disease na most likely STI they present na acute severe pain ya twika aggravated ni undu wa ringi ni guthakaga kana kuguthwo kana tundu egwikaga ni wega muno muciari kumenya most the higher differential is testicular torsion niguo mwana udakarusi kiga kiu tondu angerusi riu nona ni agia na thina wa reproduction na ni agia na thina wa secondary sexual characteristics urungi twage ne korora ni uhoro ucio twagweta wa mental health meciria mandu by the time mundu aroka kuinja kiga gia thiri niki giko gikituma mwarimu ucio kana mundu akorwo na meciria ma muthemba ucio ni twage ne korora uhoro wa personality disorders thini wa training ya limo ona training ya andu ayage ni kuri andu metagwo behavioral scientists na getweta clinical social psychologists mwalimu agikwe na burnout rigi to no population ya kirathi na ciana nene muno na rigi ari ona maundu magwake mucii ni mendigire ni kurehagirwo andu acio ni the collaboration ya ministry ya health makareherwo andu acio social psychologists nigetha makagerio through sessions cia kugeria kuma change ya behavior tondu hau ni harerekana kindu gwitwo group therapy and behavioral therapy tondu ma gwikwo guo ri kaundu kau agweta kare repeat in the same area ni kuonania hena gap ira exist na gap yo andu acio mangia gwikwo debriefing na psychological debriefing na magererio through sessions of counseling ona mapanishi nduna cenjia mitugo yao to change a person it's a very intense process behavioral change kaudo kanini ndugire kwa ne guthondekwo social support groups I'm sure ona kukuri okungi gwe thukuru njega cikora na magwita na maundu moru you try to pair them up aya ari mena thina ri mamentuo ni ariega it can be done in house ona ku thukuru ona uko kuri ona andu ega kuri ona mwarimu uri ugitongoragia most ikiro uhetwo dean of students kana ukoragwe na wira ucio wa kurora ciana mitugo ni agirirwo ni gukorwo involved uhoro wa mentorship tondu severe injury is the last resort ya mundu uroneka is in desperate need of help mwana ni athondekwo ona mwarimu athondekwo muthenya wa every 7th of April niguo World International World People's Health Seeking Behaviors World Health Day na kaida-ini gaka ri tukoretwo tukirora kana mwaka-ini uyu andu makoretwo makirora mitaratara ya uria andu marathie gucaria urigiti na undu umwe ndenda twambe twandiririe o tukioyaga ni njone tukuya ciuria cianyu thii na mbere na kutuma ciuria cianyu ni kindu gigwitwo mirimo ya meciria murimu wa meciria na riu ndenda tunyitithanie haha na kindu gigwitwo marakara marakara no manyitithanio na murimu wa meciria tondu nimo turaragiria muthenya wa ira na ni turaigua ni ndathomire SMS nyingi muno haha ngiru o atengihe mundu uraugire araigua tangiuraga brother in law yake mirimu ya meciria ukaigua na marakara marakara no manyitithanio
na gukorwo mundu ena murimu wa meciria na murimu wa meciria ukinyite kiwango kiriku thiini wa bururi uyu wa Kenya. Kiuria kega muno Mike, na marakara no manyitithanio na murimu hakuhi wothe wa meciria. No mari ona to wa meciria nginya mirimu ingi ya medical illnesses ta pressure, sukari na maundu ta macio. Na reke ngwire, I do think on any percentage of murimu wa meciria cycling under reporting. Todo before COVID Kenya ni twekirito sijui number 6 ali andu aria mena thina wa marimu wa meciria in Africa. I think was something they had data yokite where tuona ni kuraingira cases ya marimu wa meciria. Right now ni ciongerereke to COVID ni oka yarehe mathina maingi muno to where things itire iracoka no. Ungikenda kumenya mundu ena murimu wa meciria ri aboro ri uria ara behave. Agikorwo mundu uyu ndarakoma, mundu uyu ni ararakara, mundu uyu ni aranyua any form of drug to ni comfort arakigeria guthie gucaria. Na even you seeing it even ciana citu nini kiaje kunyua bangi tugithoma ri tiga bangi ona tiga njohi ona thigara ndungiaciguire primary ndungiaciguire in school environment ciariria ona thukuru ya ringi cianyua thigara ni andu mani metigirite thikũ ici ri there is more just than that. Number 2, mundu uyu ri ara perceive bururi wake atia. Number 3, mundu uyu ri ni arahota kuruta wira wake na ku meet their daily obligations. No wajia kurora kureke ona ithuria aciari ukona ni turekereirie ciana ni haro ciukire mucie murimu ya meciria ikuo. Na mirimu ya meciria is an epidemic area igiaga gucungo no wipe a whole generation or two. Todo wona mundu agia mirimu ya meciria ni agia prone kugia mirimu ingi to a point ungigia murimu wa meciria muthi ukorwo na sukari kana na pressure kana na cancer ni thukagia prognosis na ni wacenaga murimu waku uria ungiuma naguo. Thina uria twinaguo wa murimu wa meciria unlike other societies ni ati ni uri stigma na with your nyingi ugiro ciandu aria mapasi mathiaga why people do what they do especially hari uima wa mwiri iria nguru muno ri ni retagwo the perception idea. Riu warora especially ugira mundu na ni ukwenda kuona ndagitari ni urarakara akuragia uratua ndi muguruki riu ni wende to mundu ucio njia hau ri ona even kunyitwo kugati ari agakwira koja kwa ndo thare yoko ni kaundu kanjirie very simple. The reason is because one adometicity and the study is so misinformed kana twagite uge wa murimu wa meciria to a point uria tufundithagio horo wa constitutional change uria tufundithagio horo wa campaign ati the campaign ugikora maito mugure akari baginya niyo arugama kama kiriko no riko kiendete atia ona andu no nginya meciria society Kenya mwetwe na tukiriku ori ona ithuiri tutinge make even step ya kuwed to had a healthy nation angikorwo tutiko address murimu wa meciria. Ta njira riu ri mwana ucio ni ahurirwo ira or whatever the day was. Ciana iria ironire ri are they normal? Tiga ko behave normal sukuru yo tone ironi even their life is in danger. Yeah, mwana ucio ni acia family ni ekoria no ginya twajie na the way we do ni kwajia riu even kwajia kanitha ciajie society twajie even twathi athuri kwaja ithu ni ithu atorie na mirimu ya meciria tondu muthuri especially mundu meitha mugikuyu kana ini where we are right now aigua taikarire mwaki wathi mucie kwina expectation kiamaini wira-ini na ki mundu akoi so much stressed out meciria no marehe thina. Number 3 no nginya twajie kubundithia andu aitu ati kurwara murimu wa meciria is one thing, recognize na guthie go seek help it's another thing. Because kuthie kuga ni ndiraigua ti homa ni ndiraigua kaitara sawari is actually stronger, you appear more strong as a man. Handu ha kwajia riu gwajia nyiki gwajia kunyua any form of drugs iracenjia mood ciaku kurwa mucie kwajia gwika maundu maya mangi na guku tondu it is only gonna make things worse. Be udumo dakena ni uria damerute tuire kule mwana
mwena wa Murang'a no turi hau aikoro he kundu kutomeirwo ni kindu gigwitwo unyui wa njohi ni Murang'a kuratuika kuu ni kuo gitumiro kia njohi ciothe iria iramba kurehwo yo nio Murang'a nio kebs nio maramba kunywa kuigua kana ni kuo kana ndiri kuo ngaigua ingiretwo anga Mumathai hengiretwo Kegi hengiretwo anga ki ndeigua ni nyingi muno na undu umwe ona mundu gwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua akoretwo agika ni kuga ni akuhurana na njohi ici na kwanjiriria ukorwo akihurana na njohi ici kiuria giakwa ni ati twanaikara haha na tukariria cia alcoholism na unyu wa njohi mugatwira ni muri ucio ni murimu mukari muno tondu kuringana na uria tuwi alcohol use disorder na mundu ura abuse njohi icio tutaramenya chemical iria ciekiritwo ingi ciekiritwo nginya dawa ya moshari ingi ciekiritwo formalin na andu aya ni mathi to extension na kufeki bloods yani iria recommended njego gakora ni iraheo andu i fake to ni thondekete andu maigano na marwarite uru muno nda na ngemoria ni munyu wa njohi makiuga na makiuga he andu maranyuire njohi na maraigwa nda cia thuka andu ni mekwendo memenyerere muno uhoro wa njohi icio irafekwo icio cina maritwa macio manene tondu njohi he tundu ingika thiini wa mwiri waku tutangirivasika kindu kimwe tuonaga muno andu a njohi magika matire ya wega ni munyu wa njohi ndakoragwo diet yake injaga na nutrition koguo ni akoya prune ko develop conditions njuru cia nginya anemia ukona ni aragia na folic acid deficiency anemia mundu ucio ni akoya prune kugia na pneumonia tondu manyua utuko na ni koroira na mundu ucio ukora mwana akigwa maria-ini akiinuka na ni muriu muno ukonaga mundu ucio gacuire gake ni gaceke ni gacenjirie wa muroro uthi ukona wina rangi utagirie ni gukorwo uronania ni unhealthy tarathie gucenjia rangi maitho no matuike yellow tondu ini ni rithukaga njohi ni thukagia ini na ini ringithuka mundu ucio hatari ingi nyingi muno ikumukora tondu no agena nyamu twetaga hepatic encephalopathy njohi kuria nda ni thukagia raini ya nda mundu no akoragwo agitahika na gatahika thakame na angitahika thakame nyingi no agena nyamu twetaga marore waist tear kwi mundu ugaga ati nini aratahikire no warora ukona ni makumburu ma thakame iyo tuga ati he umundu ucio ni arakuire turaigwa ini riraguire nda ini ni rigwa atindire tiagwa atindire riraguire idire tingigwa kire gwikari ndindeaga mikihere kuhaniririe muno raini-ini ya nda posterior duodenal artery cira mundu aikwena silent duodenal ulcer na marore waist wa gastroesophageal junction mundu ucio kwena ngoro nene muno haiguru na agako gutaheka kuno gukorwo into hypothermic shock nsi toye githina mbere nuo ni thukagia pancreas ukagia na alcoholic pancreatitis na ndo ndaga apukugia na secondary diabetes agatuika kunywa dawa cia cukari na darari wa tondu ithuhurite rwari na ena muno na no mistake kwa cia no wana ngetu tagastram amylase tukatigoro muno tukamenya ni alcoholic pancreatitis njohi no ithie mutwe thukie meciria muno ni interfere na short term memory ukonaga mundu ucio dararirikana tundu very recent na dara concentrate na wira andu acio no wona makigia na tremors uguage akiuga ati rucini aba guthie kwiruta roko riu ati ni kwamba kunywa njohi nigetha ahote gu concentrate tondu ni develop kindu gitagwo alcohol dependency syndrome riu ni ohirwo ni njohi na ngwiciria nikio kiugo njohi giokire tondu ni kuhayo hagake no we nayo magituika athimwo uguage akirwo ati ithimi ici cithimaga kurora ka mundu ena njohi thiini wa thakame ironania ni ena blood na alcohol uguo ni kwenda kuga njohi ni yo nyingi you have a little blood in your alcohol mundu ni anemic kiroragwa njohi iyo ire mwiri koguo ika undu ingike thukie mwiri
andu acio nio mara end up ugwa igwa ngikwira gutwika diabetic nio mara end up with end stage irreversible liver diseases, alcoholic liver cirrhosis, aka end up na nyamu tutaga Wernicke's encephalopathy, meciria make magathuka na no agiage na kaundu metaka gathitima. Gathitima ni kuga angiaga rimwe kunyua akagĩa na convulsion, a generalized tonic chronic seizure, na agia na injury. Na alcoholics again no ungikora orthopedic ward tondu anyua njohi na ngari bara nio makosaga road accident tondu no agerire bara gatagati ndangihota kugera ko differentiate right na left ugo muga keep left aikaraga bara gatagati koguo nawe no akonine tondu mugucemania nake bara gatagati akiuma kunyua na nikio rona irabu ici morona ikihingwo gukoma estate ini problem imwe nene nio cia predispose to munyui wa njohi iyo ri aikaraga ku estate iyo no na anyua ekugera bara gatagati akiinuka acemanie nawe na ringio nawe uma macaka ma mundu ungi ningi uranyuite njohi akona thina no horo cio ni go compound koguo nio maendaga hapo na fractures, head injuries na makainja nginya andu angi. And of course most alcoholics megukona dysfunctional families tondu kwi muthuri urokire thibitari ande muhenda wa tondu anyua rio utukwo kiragia andu akiothe mamuinire ati treatment urego ciana ciuma to ciothe ciukire tondu njohi ni njuru muno no igwe ni wera gutongoria na njire tukwari horo cio ariri types ya njohi kwi mundu unyitagwo ni marakara muno kwi mundu urwaga kwi mundu ika maundu rucio rucini wa muria ndani no aririkana hakuria ni ko no tuhota gukorwo tukiuga njohi no tukarikari kana njohi no tunyamu tutu ndaigua tuturetwo wa kigi na kamu mathai but he aya meigagira mizinga metha iguru na the most unfortunate thing na andu aya maraigira mizinga metha iguru ri ni ati tuoka kuri inyue undu wa mbere mutwiraga ni kindu kiretwo fatty liver. Yes. Fatty liver ni murimu uriku na ukinyite hathaini wa bururi uyu na muno kuri aya maranyua ici ciretwo cia goro quote and quote kiria kiaga no Mike na I am proud deputy president ni undu wa kuga kuhura njohi. I think igitekerwo step very serious no wone bururi na ugikuyu-ini maundu magicenjia tondu I think among other society njohi ihuritwo muno irinyuitwo muno guku kirima-ini. Now I think also tukirwa njohi ri no nginya to approach maundu mangĩ meri niki kiratuma andu aya manyue. To njohi ri it's always a signal of an underlying, is a tip of an iceberg. Okay, is a tip of an iceberg. No ukorwo mundu uyu aranyua niki ndari na undu wa gwika ena ndari ena mathina ma kimucii ma wira ena murimu wa meciria. Njohi is always na nikio njiraga andu ungigatungana na mundu unyuite njohi tiga kuona njohi wanyua ona kiria kirungu wake hena kaundu karagia na nikio rona mostly you see that problem especially hari arume tondu arume nao matihota kuhandle na thina na undu matekuhota. So we need that thina ungi utumaga andu aya maremwo kuma njohi-ini ni umwe ndagitari ni horo wa thitima wona unginyua njohi rucio gokira wina kamutwe hangover okeni ugokira uigue ta wina anxiety kaundu karajia gutengeria the following day kaige ukiraga ukionaga indo mabati iguru kuigua andu maratengeria kuona mbica itariho na riu no uthie na mbere uthie kugia conversions. Andu akaingi macokaga tondu akinya haria kuigua ta ndarakoma ri kuigua ringi te kwanjia ikuguruka tondu arona indo ri atengeragira njohi akamicokerera nyingi. I have a very sad story ndahirwo ni muciari mutumia uria I know she is a very strong Christian agakuo ni mwanaka wake magathie na gukunya ndarwa mathiko agakinya ku akanjia kugia te kuhugoya na aheo gacohi kamwanyuire amakuire nginya Nairobi. Oh my. No mutumia ucio wana kiana story is so painful. No kiria andu amatari na ugi wa kumenya ni ati akorwo no amura no utige njohi then what you do ni wagiro ni guthie thibitari to njohi ni it's so much a problem of depressant area inyitaga so many neurotransmitters iria te ungimi withdraw oguo no harehe thina na so ni hari dawa
maheagwo niguo mahote ku withdraw kahora matekuona maundu mau matekung'ang'athara matari na ki no replace supplement thaya mainiria ri mundu utarari ndakoragwo nacio Fatty liver ni kuga ni ininoru ni thina ukite munene muno ni thina muno especially roneka kuri andu amanyua njohi na aria matanyuaga njohi. Fatty liver ni kuga atiri for some reason ni kaundu karare thina such that mundu either ni arari irio ciina sukari muingi muno na indo cia sukari aru meciagia sukari na uki gikoini tuingire kindu ta starch githeri mucere waru migate indo icio ciothe ni starch twaciria ri ithiaga igatua ini nirio ri convertaga sukari maguta na so nikio riamba kunora na hari mithemba iri ya ini fatty liver ini kunora ni hari ya mundu uri nyuaga njohi etagwo alcoholic fatty liver disease na ni njuru tondu ino ni kuonania tondu most of this njohi cirona kaingi ikoragwo ci starch ri na cioka ciambaga guthukia kwa interfere na metabolism ya ini ri cianjagia guthoga ini riu rigakorwo ni rianjia kugia na maguta nja ungithie na mbere kunyua ri he maundu meri mahapenaga one ni ugiaga na lifestyle diseases ukagia pressure ukagia sukari ukagia mirimu iko ta cholesterol igia gucungwo ni thia kagia stroke ni thia kagia heart attack na kagia line iyo number 2 angĩkorwo wathi na mbere kunyua waima fatty liver ini ni rianjagia kuigua rina irritation hepatitis alcoholic induced hepatitis na wona yanjia gukinya haria yanjia kugĩa na inflammation ungithie na mbere kumigia ri ni rihiaga ukaingira cirrhosis fatty liver cirrhosis ni wana kinya hau yo ni end game liver cirrhosis no heroin rege basically ni riathoka no nginyitirwo hari fatty liver mundu othe unyua njohi angigia fatty liver kana gena hepatitis atige ini ni very forgiving ini na higo they are very forgiving ginya to some extent hari aya akure ukaiguaga ini no na ndari undu arekwo ri risk yake tia njohi risk yake arumagirwo lifestyle diseases it's actually a phenomenon irarumirwo Middle East to Middle East matinyuaga njohi as much no ni manyua soda muno ni maria micere muno na migate the diet ni starch so ni monekanite actually that epidemic ni kuwa actually nene muno ya non-alcoholic subsequently andu amarumirwo ni maroneka ni magite mirimo ya sukari mirimo ya pressure mirimo ya cholesterol na mirimo ya ngoro na ingi mingi so fatty liver ungigathie wirwo ni uhurwo ultrasound to ni ukaingi tumenyitagira ungigathie wirwo ni wagia na maguta ini ikarathi na ndigitari ucio ariani ni atia ngwika niguo ini riri tie kwa maguta no ngurwara mirimu ino ya lifestyle na kaingi dawa iria njega piu ni irio if you exercise no ria wega ni starch no ko ni nyua njohi utige ini riu ni ricokaga raini kidney oil pombe inaweza leta kidney problems yes especially njohi cio turoiga citoyo concentration yacio tondu ni tu andu aringi mendaga ku develop gout kana kugia na mahiga macio mathia kugera thiini wa higo ni acio mara abuse njohi na nyama especially red meat na magakorwo ni mendete muno njohi icio cia raithi icio turagweta haha ina high concentration of uric acid koguo mundu ucio ena risk nene muno ya guthukia higo yake alcoholics no macoka gutuika diabetic no mage na secondary diabetes na ni undu wa damage ya ini kwi indo nyingi muno ini rikorwo rikigeria kundiru nacio cietagwo detoxification kweheria kindu kiria kingithukia mwiri conversion ya ammonia gutuika urea na ko nigetha yumire higo-ini giko-ini ni rithukire it means there will be accumulation of toxins ugikorwo wi alcoholic na wina hypertension ni uranyua dawa cia hypertension again ni ukwaseni higo injury ni raithi muno mundu ucio agie na basement membrane injuries atuika wa gwikwo dialysis koguo acio ni andu mundu uranyua njohi ni candidate wa dialysis na ni candidate wa gout arthritis na ni candidate wa end stage irreversible renal disease ahota gutuika no ekirwo renal transplant
no ari horo wa gout no murimu ungi naguo uringite athuri guku gikuyu-ini muthuri muikarite nake uguo kona woi ni iga kuguru kiara arakihurithia riera uguo tondu kireka ati aingi marathie na tupin agatheca kiara atigite thakame ki release pressure marahoya na tutawa tutu twa gout ukaigua winako woi winako athuri riu matiraria nginya mani na tuhigo na migio guku matiraria tondu wa gutuika high concentration of the uric acid ino na murimu naguo gwikwo atia na end cause ya murimu uyu niki tondu no tuthake naguo kaingi muno urakora andu marathaka naguo ati ni he tutawameragia twa gout na gout riu ihanite tari it's a lifestyle ona muthuri atai na gout daronekana tari muthuri pio muthuri uranywa migwe yake wega ino nayo pandemic ino ya gout gikuyu-ini iguthondekwo atia turoiga wega muno uhoro wage ni kurorwo niki kiratuma muthuri anywe njohi arutaga kumbia icio cia kunywa njohi ni kaundu ni motivating factor iko a lot of them is peer pressure no akorwo muthuri uyu ona ndaragiwo gwake mucii no aratari aracera nao ri acio nio muno mathukagia pressure ni player no addiction mundu aini ruragirwo twagithire erwo kwina kapati uguo erwo mundu ni agekundaga kanini ne ka mwana in the process riu ni introduction yareko na andu aigona makinywa ni undu wa kuiga status yake tondu ni arenda ira gwacera kana andu acio na pia pressure yo andu aria aracera nao ni manyua njohi iriko. The other thing nugo tukugete uhoro wa socio economic issues kwe andu manyuaga nigetha mariganirwo ni mathina maria menamo kwe mundu nyuaga tondu ni mahitanitie na mundu kwe na mundu muno andu itu guku kirima-ini makinywa njohi icio nyonaga ta manyuaga nigetha mariganirwo ni maundu tondu ni tukona kiru gitagwo wide disparities of socio economic status. You are living in a neighborhood kwina andu well up na again you see a slum ukona hena mundu uikaraga wega na mwena ungi no na slum maundu macio ni makoo magithinia andu meciria muno na in the process kindu kiria kiraithi muno na njohi ya introduce to ya soothing initially ya gusoothi meciria and it was a vehicle for petonere hakiru gitagwo disinhibited behavior of people to open up ugedire mundu akuyhoro wake wothe wa mutwaragira njohi riu mwanyua nayo kuheanga tu maundu atangekwirire kumukania maundu alcoholics matire thiri they have nothing to hide rikonaga rie guthie bata mukira wa bara na ndone tarahitia because they have a disinhibited behavior and character koguo twagirirwo ni view maundu maria tondu uria ni ndirona muno society as you said the church has a role to play na nigeretie muno thirikari no ina role to play na thirikari nigeretie muno tondu maundu mana mangiatumire muthuri atuike wa kunywa njohi okorwo ni githomo ni mageragia gituike free according to health most of the services we offer in the health sector are free immunization services primary health care services are free maternity services are basically free ule muthuri no ageragererio burden arehererio burden ni thirikari nigetha mbeca iria angiriheire mutumia wake maternity ri kana iria cingitwikire ni ikureha cukuru ri yake nacio eke kaundu eke kabiacara no uri andu aya mareka ri uguo wagweta ri biacara ria nyingi muno irahingurwo kuria gwitũ gakora ni mba mbeca icio ahonokia ekuika kirabu ti uru no riu ri moiga irabu ta 10 gacagi kanini na gacagi gaka population yako ni yakanda andu ta 10,000 andu acio othe ndu no nginya maenda gutwika no ndi hau koguo hena challenge iyo. I have seen most of the people in rehab tondu wena ciana several rehab center ni hingure nyingi muno te kaunti ya Kiambu waria na ciana icio tondu tuthia kumahonjire uraigua gikwira amenyeire njohi mwana ekana kanini tondu ni iragurwo ekaigwo kwa fridge ni iragurwo icio rugo kugwetaga John Walker naki agaciona haria fridge kugwetagirira itheima nake agathia agakunda tondu arageria ukobia ithe mwana atendaga korora muno behavior ya ithe. I don't know, it becomes very challenging akorwo mwana aturite onete njohi fridge gwaku ucoke we urageria kumwira ni njuru
nĩ gũkũrema mwana ũcio no arĩthi ũguo atuĩke tondũ aragĩa ũkobia ithe kana nyina. There is that kind of cultural, socio-cultural behavioral issue. No ikorwo a lot of intense counseling after mũndũ arutwo rehab, tondũ mararutwo rehab center makarelapse. Na nĩ kuga mwana tiwe wĩna thĩna, mwana ũratwarwo rehab, ithe na nyina nĩ magĩa nĩ gũikario thĩ mekwo counseling. Amenyeire kũ ũhoro ũyũ wa drugs. Acionire kwao mũciĩ. If it is the peer, is a peer group, no nginya ehanĩrio na peer group ĩyo, tondũ okwe kuma rehab acoketio kũrĩ anake arĩa mararĩ nao college no nĩ egũthũka. So it is not as easy as just gũtwara mwana agathiĩ gwĩkwo detoxification. You need to do much more. We need to engage communities, baraza si andũ magene gũikara thĩ makadiscuss kanitha-inĩ. Na gũcokeria ngatho principal wa thukuru kũu tũrarĩ Gatũngũrũ. Principal nĩ aranjũririe kĩũria kĩu kĩa mental health na ciana, onokorwo ndaroragia ona na raini ya njohi, aroragia in-view ya maũndũ maya mangĩ magĩũkĩte. Tũgakwaria ũhoro wa gender issues. No nĩ ndĩronire worry ĩrĩa nene enayo nĩ drugs iria iraingĩra macukuru. Na tondũ matirarikurute the world, usually andũ aya marikurutaga andũ young, mũndũ in the age of 19 years, mũndũ ũtarĩ ũra understand consequences cia engage na ndawa na njohi, mũndũ ũtarĩ ara make up his mind ũrĩa arenda gũtuĩka career yake. Mũndũ ũcio acio nĩo matagetagwo mũno nĩ andũ acio a njohi na kĩrĩa na drugs. Koguo I think that should be also the group yagire nĩ kũmentwo. Tukorwo no ko nĩ gũkũ university kwĩna andũ marandĩka mabuku matagetete youth mentorship. Magathomithagio thĩinĩ wa na ikorwo curriculum-inĩ. Okorwo nĩ ũhoro wa thukuru andũ makorwo nĩ marathomithio wega mũno the dangers of drug abuse. Igakorwo in the curriculum of the school. Ti mwana eragwo nĩ mũciari atĩ mwana mũciari aramwĩra atĩ njohi ti njega na mũciari nĩ aranyua. Thigara ti njega na nĩ agwatirie. You can understand this scenario ĩyo. Mwana ũndangĩ understand. No kũrĩa thukuru nĩ kwagĩrĩire nĩ kũ-enforce ũguo gũkoragwo na full time curriculum training ya ciana maũndũ marĩa moru mũno njohi ĩgathũkio ũtũũro wao. Makonio projection socio-economically ũrĩa ũkũfail, ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya cukari na kĩ ũrĩa finally ũkwenda apu, tondũ tarũ andũ aingĩ arĩa manyuaga njohi icio nyonaga makinya handũ ndagĩtarĩ akamwĩra rĩu wakĩria haha dawa ndũngĩnyuanĩria na njohi, you won't survive. Tondũ gũkorwo rĩngĩ nĩ aretheca cindano ya insulin angĩtukania na njohi rĩ, ona mũndũ ũcio maica make nĩ marega nĩ mathũka. Ndenda tũikĩrie no tũgĩcokereria tũrathiĩ tũkĩaragia ũhoro wa health seeking behaviors na maũndũ marĩa andũ mareka kana matareka gũkorwo magĩthondekera na makĩogokerera mũtũrĩre wao na maica mao. Ũndũ ũngĩ tũkoretwo tũkĩona ndagĩtarĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo stroke. Stroke nĩ cingĩhĩte mũno. Ithuĩ tene ũngĩaiguire stroke, mũndũ wĩna stroke, ona andũ nĩ mathiaga kũmwĩrorera. Tondũ stroke woĩkaine nĩ mũrimũ mũnene mũno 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 mũno. Stroke nacio ciumĩte kũ? Nĩkĩ kĩrehete stroke ici ciothe? Tũgwĩka atĩa andũ gũkorwo makĩrorwo tondũ tũkĩaria na ndagĩtarĩ mũrata wakwa wĩtagwo Dr. CK. Tũkĩaria na Dr. CK akanjĩra andũ aingĩ ona mena mini strokes. Ũkaigua mũndũ ũcio nĩ aragũthwo nĩ tũ stroke tũnini. Koguo agĩũka kũrĩ inyuĩ it's evolution. You know, stroke in evolution, hakuna stroke. Nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa stroke ici andũ mekũhota atĩa gũthiĩ kũmenya atĩ no ũkorwo ũkĩnyitĩkana nĩ kĩndũ gĩkĩ gwĩtwo stroke. Nyingĩ heart attack nacio nĩ nyingĩ mũno. Heart attack nĩ nyingĩ mũno. He mũthuri egũthikwo I think nĩ weekend ĩno kana next week. Heart attack. Na wathi uguo haya he mutumia nyingi turathikire muthenya ungi iyo arakolapsire nyumba heart attack. He maitu witu nake turathikire na guku mwena wa Murang'a nake ni heart attack. Niki kirathie na mbere bacio ni mtuko tukiariria ni kahoma ndaigua ni undu wa kindu gigwitwo kawetha gaka na gakutuhoma tutu na tutu gwikate kana nywe me 40
tabarira ya kimuri tuikirie tucoke kaida atari kunene. Kikapu Kibonge. Pick up key extra offers. Choose from a kibunda of products. Get kibigi discounts. Kwa hivyo, you can beba more of your favorite fresh foods and household products. Naivas saves you money. My phone calls never stopped. You know why? Because I separated my personal life to the government. I separated my personal life to the limelight. I'm going to reintroduce the activist and advocate Nadia. I'm a very blunt person, very blunt. But I couldn't speak out very much because my Twitter has wazito. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru endi twaria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mama ni aramenya maundu mothe, ni aramenya ni nyendete purachi kwaria ma ni Tuko pamoja maishani tuinuane. Tuko pamoja maishani tuinuane. Hii imeenda kabisa. Kila wiki lazima kuwe na mshindi, sio lazima ijae 13. Shabiki nilianza kitambo, nilikuwa nacheza hii mipira ingine, lakini wakati nilijua Kaende nilijaribu Kaende, na sababu sasa nimekuwa mshindi wa Kaende. Sabiki ni rafiki wangu na ninaichezaga. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nyaga kuhoreria meciria kai hari undu uyu wa lea utarajira ndo ndego mapesa na kufundithia kuragana. Wow, you are a good student. Ndirakuria tiriri no wakuonirie kuria twari jamudari sawa uenda nijikete shida na ikinyo tumuri horwama twina gikeno muno tuhana Optivent gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu ni ndagika 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300.
ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana. Ni ndrona ciũria ciĩ haha. Tareke ndagĩtarĩ o hanini tũtanaingĩra ũhoro wa strokes na maũndũ maya ma heart attack. Tareke tũcoke o hanini harĩa ha gout. Ũyũ arauga atĩrĩrĩ, good morning Kimũrĩ. Niĩ mũthuri wakwa cimunyitĩte igokora cierĩ na rĩu nĩ ndĩrona ona ciara ciake nĩ iranjia gwĩkũnja. Tũgwĩka atĩa tũmwehererie? Nĩ atigĩte njohi, nĩ irio irĩkũ nacio cirehaga gout? Kĩũria kĩega mũno, na especially gout nĩ mũrimũ moco ũrehagwo nĩ lifestyle ĩrĩa tũkoragwo nayo, na andũ aya nĩ andũ makoragwo mena thĩna wa metabolism ya protein, tondũ going to purines magakorwo magĩte enzymes xanthase oxidase inhibitor nĩ ĩkoragwo ĩkĩrehe thĩna. Na so what hapenaga nĩ atĩ mũndũ ũyũ anyua njohi, kaingĩ anyua njohi akanyua na nyama, na especially nyama iria njũru nĩ ici cia njino, tondũ their uric acid level is so high. Actually, even some studies done, cancer nyingĩ iria ikosagwo rirĩte na mĩrĩre harĩ nyama-inĩ nĩ tondũ wona mũndũ arĩa nyama ya njino thĩinĩ nĩ ĩrĩ thakame ĩyo yacinwo, hemoglobin nĩ convertagwo into a carcinogenic product. So wona protein ici ciaingĩha-rĩ cianjia kũdepositwo joint-inĩ. Actually gout ũngĩmĩrora ĩtagwo gouty arthritis, tondũ gout affectaga joint-inĩ tu ndĩ-affectaga nyama mostly. Ĩrĩa most common nĩ kĩara, joint ĩno ya kĩara gĩkĩ kĩnene, the great toe, first MTP gĩa kũgũrũ. Iyo classical iyo nĩyo. No affect iru, no affect moko, no affect olecranon, hĩndĩ rĩrĩ rĩ haha joint-inĩ. No over time nĩ damage ĩrĩa ĩkĩte-rĩ nĩ tũmaga na deposition iyo ĩgakorwo ĩgĩũka, sometimes onete gũtura. Number one thing ya treatment ya gout nĩ gũtiga njohi na gũtiga reduce few proteins, even mboco. Na niho haha roria atĩrĩrĩ, kwĩ irio ingĩtũma uric acid yaku ĩthiĩ igũrũ? Yes, irio ciothe ciĩna protein, tondũ mũndũ nĩ metabolism ĩno ĩna thĩna-rĩ no itũme. Na so kĩrĩa mũndũ ekwenda kwamba, number one treatment ya gout nĩ athiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, onane na nutritionist kana dietitian, nĩ ndagĩtarĩ nĩ ĩrĩa mathomeire ũhoro wa irio. Na onana nao kĩrĩa megwĩka nĩ mekũmũcorera list ya indo iria egũtiga, na ti gũtiga nĩ kũnyihia moco. Acoke harĩa damage ĩkĩtwo-rĩ imwe itithengaga, icio joint iyo rĩngĩ gũikara ĩ nyimbu ũguo. Nĩ egũcekwo uric acid level yake mwĩrĩ-inĩ, na ĩngĩkorwo igũrũ-rĩ nĩ harĩ ndawa heagwo in the treatment ya gout. Nĩ kũrĩ ndawa heagwo cia gũthondeka gout iyo flare up, tũmĩtaga flare up. Nĩ kũrĩ ndawa heagwo cia anti-inflammatory reduce, na nĩ kũrĩ ndawa heagwo cia gũteithĩrĩria kũiga that uric acid level down. Na ndigũmĩgweta in public tondũ andũ nĩ athiĩ thibitarĩ ambia athimwo, acoke areka nĩ ekũheo ndawa ĩyo. So athimwo levels, okorwo ci igũrũ aheo ndawa, one nutritionist, arĩrie ũhoro wa irio especially iria ciĩna protein, either animal or even plant based, aerwo a reduce na nĩ irĩkũ avoid indo ta njohi, of course ekwĩrwo atige. Then nĩ gũthiĩ incident iyo ethirĩte, tondũ wanjia kũnyua ndawa ici anti-inflammatory ici ũrona ikĩheanwo rĩngĩ mpaka nginya nĩ ũkoraga ikĩendio ndawa icio unfortunately, igũthiĩ igũthe higo, na ndagĩtarĩ nĩ aririe ũhoro wa higo. Igũthiĩ joint ici ciaikara ikĩgũthagwo nĩ gout, mũndũ ũyũ nĩ egũkinya handũ agĩe na arthritis ĩmwe njũru mũno, to a point no ikore agĩkwo knee replacement nĩ ũndũ wa gũkorwo nyuire njohi, akĩgĩa gout, akĩigino maru makĩrĩo nĩ arthritis ĩno ya gout. So gout na arthritis nĩ kĩndũ kĩmwe? Nĩ form ĩmwe yes. Gout nĩ arthritis. Arthritis nĩ kuga inflammation ya joint kana ũimbo wa joint. So gĩtara types of arthritis ta osteoarthritis, rheumatoid arthritis, then tara ona gout ĩ thĩinĩ wao. The only thing, imwe nĩ life ĩrĩa ũkĩthiĩte over time, tear and wear, imwe nĩ autoimmune ĩrĩa mwĩrĩ ta rheumatoid, no ĩno purely is lifestyle. Katũingĩre rĩu ũhoro wa strokes ici, ndagĩtarĩ, andũ maroka o mũthenya ũkaigua stroke, ukaigua heart attack,
ukaigwa mundu nake tugo gukwiraga ndagitari CK araheaga uhoro kanjira stroke thikũ ici urakora mundu huritwo ni tu stroke to mini strokes tuingi no ndoi egoka gukinyira kuria marango ari ucio maundu ni mathukire ni kura andu magia na microthrombi na akagiaga no akoragwo na thina wa ngoro no ndoi tondu to high blood pressure tuma mundu agie na stroke ngoro ingikorwo ni rahura na njira etagiriire ukoragwo wina paroxysmal cardiac arrhythmias kana ikorwo ngoro yo ni nene ringi ni agire na left ventricular hypertrophy ni undu ringi wa pressure kana hihi wa diabetes cardiomyopathies andu acio no magia na thina ucio kana ukorwo valve cia ngoro ti njega ikorwo ina vegetations na ringi no warwarite rheumatic fever kiaga guthondekwo wega ni maproducaga tunyamu tu twetagwo thrombi ni kanyamu kare thondeka gatagiriire gathondekagwo ni plaque nyamu ingi ikoragwo ikidepositwo thini wa thakame thini wa iracirculate thini wa thakame no ti njega na indo icio ni ira tukiaria uhoro wacio ha polysaturated fat tukoiga andu marahuthira low density cholesterol mena risk nene muno ya ku develop thrombotic strokes na ischemic strokes nicio most common ingikorwo ira involve tumikia turia tuceke muno capillaries nitwo turagia na microthrombi mundu ucio agia na kindu ta lacunar strokes mundu ucio rimwe arigia na lapses cia memory no igwa akiuga rimwe ni arario ni mutwe mwena umwe muno akaga kuona wega turodara koma wega athia gogo kona ni ararusi balance ya movement atua kwario kona dararia wega ni aremwo ni kurikia miario kana ukona ni arariganirwo na ihenya undu ria kwendaga kuga agakuragia indi atia ngwendaga gukwira ni ndariganirwo andu acio ingithie ru develop stroke into evolution agia na clot nene ethia muno mukihaini wetagwo middle cerebral artery ibroke mukiho ucio ugo ni kuga riu mwena ucio wothe wa hakiri akonera itikana left hemisphere ni aga blood supply koguo brain cells cigweka ni kugia na ischemic brain injury tondu ciaga na hypoxemia mundu ucio ahota ku develop weakness no awonaga kwagwo kona kuguru akagia na hemiplegia ni kuga kare mwone ko move no kona ni ahuguka kanua mwena umwe igikodi na hutia the whole hemisphere hutia party imwe no agie na monoplegia affect rege guoko kumwe kana hihi kuguru kumwe andu acio no magi develop nyamu twetaga expressive aphasia kuringana na haria stroke we munyiteire ukona ni araigua ria muraria no ndangi respond wona giikarire giteini astete uguo rangi manyitagwo ni stroke akirorera TV ukona anyitete kindu uguo na ndararekia mugithie kumurora ri ni anyitirwo ni stroke agicoka gutwarirwo ndagitari ri ni aroiga already echo CT scan na nyamu tutaga MRI ikonania mundu uyu ni mukiha urehingire mostly the middle cerebral artery koguo stroke management yayo ni it's a medical emergency koguo no nginya twarwo thibitari arorwo kana pressure iguru echo ECG chest x-ray full hemogram arorwo thakame yake platelets ura circulate tigakorwo na high levels of platelets ashekwo exact what is the cause imenyeke nigetha tutiriti cause iyo blood thinners ni ihutheragwo muno thini wa kugeria ku reduce clot formation no nacio ihutheragwo cause ya siri tondu no cause hemorrhage tondu no kuri stroke itagwo hemorrhagic stroke mikiha yo menyewe igatuika bleed into the brain tissue cells mundu ucio ageni ukona ni agia na stroke agakua guoko kana kuguru no ni ndoiga area most common ni ischemic and the same thing with heart attacks ni turuigire wega ha coronary arteries mikihere sapuraga thakame thini wa ngoro ndikoragwo na kindu gitagwo collateral circulation collateral ni kuga ati muki ucio ungigia na clot gathie kathromba ikauka uhinge hatiri muki honge ngota go supply part iyo it's an head artery whatever blood supply hatiri muki honge ngota go supply part iyo ya ngoro uko part iyo ni gukwekuaga mundu akagia na acute myocardial infarction aiko muki haguo mwenyewe niguo rathi into spasm ukajia kwihinga kana no ragia na atherosclerosis
mundu andu acio ni wonaga makigĩa na episode cia ajaina kuiguaga ruo muno wa ngoro na karemwo nĩ gũthiĩ ukona nĩ aremwo nĩ kũhihia nĩ agathayo akoiga nĩ araga rĩera na ruo runene muno ruroka haha mwena wa left rugicokaga na thutha na wamurora ukona nĩ atuĩka pale kana ukona nĩ atuĩka cyanotic tondu ngoro hindi yo ndĩra function wega. It is also a medical emergency nĩ agĩe nĩ gũka nĩgetha akĩhũrwo mbica icio echo ECG akonye kũnidi cardiac catheterization yagĩkwo akonye kũnidi pacing ĩngĩkorwo ngoro yo nĩ ĩrafĩrwo ndĩrathiĩ wega nĩ gwĩkwo agĩkonye kũnidi coronary artery bypass surgery gwĩkĩrwo stent no ekĩrwo. Koguo andũ aya nĩ tũranjia kũmona mũno kũrĩa icagi-inĩ tondũ check up andũ matithiaga routine medical check up. Mundu urwaraga sukari mundu urwaraga hypertension mundu elderly at least once a year ni agene guthia gwikwo thorough medical check up which will include an ECG and an echo nigetha ngoro yake yoneke kana ina thina. He muthuri murata wakwa ingiuga example yake njuge ni ndimucokerie gato mutumia wake ni ahotire kumenya ena thina wa ngoro utamenyagwo andu ingi mawonagira postmortem akagĩa na myxoma atrial myxoma iyo ni ndo ni growth igakorera thiini wa atrium ni chembe ĩmwe ya ngoro na andu aingi matimenyaga menayo no we aigua ikarangĩte akaigua ngoro he undu ireka akaundu araigua ni ucu ni kuigua tukiuga horo wa premonition no agĩa ni kumenyaga wina mũrimũ wa ngoro tondu rĩrĩa athire akĩhũrwo mbica ĩyo ya echo ni onanirie arĩ na thĩna ũcio na akĩkwo operation na agĩsurvive. No ndagĩtarĩ mamakire tondu moigaga nyamũ ĩno maita maingĩ tũmĩonaga at postmortem tondu ti kĩndũ kĩratura. Koguo check up no tũrarĩrĩria ũhoro wa health seeking behavior mũndũ ũteng'eraga thakame mũndũ elderly. He studies ciĩkĩtwo gũkũ nĩ andũ metaga Health Heart Africa Foundation na ikonania percent ĩrĩa nene ya andũ arĩa marateng'era thakame ona ndiũĩkaine tondu matiũkaga thibitarĩ. They are diagnosed when they have a stroke. They are diagnosed when they have an acute myocardial infarction. Mamenyekanaga at the emergency room hĩndĩ ya mũndũ ũcio collapse in the house. Ayuka kurorwo gukoneka pressure yake yuma iguru muno gukonekana ngoro yake ni aramire tene ni agire na hypertrophy kwarorwo gukoneka ena arrhythmias no mũndũ ũcio no apikwo out tene. Okone mabũrũri maya ũigua tukiuga ta US ni makoragwo na their health services ni encourageaga muno horo cio wa routine medical check up. No gũkũ gwitũ andũ aingĩ matiendaga kwĩmenya health yao. Ũngĩra mũndũ ndĩrona tũkũnidi kũhũrwo mbica ya ngoro akũroraga akũria ni ngoro yakwe ĩtakĩrĩ handũ ni ndirĩ handũ na mũndũ ũcio nĩwe tũiga wĩna gout. Gout ĩno ũigua tũkiuga nĩ depositaga tũnyamũ tũu tũtoba nginya ngoro-inĩ. So they are also candidates for cardiac arrhythmias. They are candidates for acute myocardial infarction. Koguo mũndũ nĩ kwaigua mũndũ ũnyua njohi nĩ kũgĩa heart attack ni very easy. Angĩgĩa na stroke irehaga thĩna mũno wa differential tondu andũ megũciria nĩ njohi mũrĩire atwarwo kũrĩa casualty angĩrorwo oigua nĩ aranunga njohi wata concentrate na njohi na hĩndĩ mũndũ nĩ agĩa na stroke on top ya gũkorwo mũrĩu. So it is possible for somebody when they are very drunk to also get a stroke. CVA especially kwa hypertensive daranywa dawa wega ni diabetic danywa dawa. Koguo this is a very inayotuika common tondu is the leading non-communicable disease ne undiagnosed hypertension. Essential primary hypertension ne leading na do gate matioi. A huge number of over 45% adwara mage no koma githondekwo hypertension they are walking freely. Mario goko goko na pressure ciao ci iguru muno koguo acio nio candidate acio roiga nibo cio ra collapse in the road aga collapse ra fara kana ugakora ngari-inĩ egũthia gũtwarithia ngari akoma hau andu magithie kurora mundu ni anyitirwo ni stroke na ekibara-inĩ na ngari. We are seeing a lot of that. Agakire hukure emergency. Ndagĩtarĩ horo wa gũtuĩka ng'ania ndĩna mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Tony nĩ tũramũthikire mũthenya ũngĩ. Tony aumire gwake mũciĩ harĩa 45 agĩthiĩ kũgĩra spare parts cia ngari arĩ o kũu street-inĩ akĩgwa
mundu matiganie na mutumia wake wega na tiuma nondo street-inĩ ka akigwa muthenya ungi gwĩkwo postmortem cardiac arrest mutumia turathikire the other day ha Murang'a nake arauga marikia kuria hwaini na muiritu wake arauga neigua heartburn aroya karia agithi kuingira bedroom kapa aragwa cardiac arrest na the list goes on and on and on and on and on nige muthuri ndaheagwo nake ni muthuri murata wakwa etagwo Makimei Anja muthuri muratawe nake matinda nake muthenya hwaini kap agwa very sad cardiac arrest left right and center oigua oni agwa ni ngoro oni agwa ni ngoro twiha niki nikasikiria ati akaihũthire ni mathina ma bũrũri ũgĩthiĩ into a developed state so reke tuge atĩrĩ nĩ twarĩrĩrie ũhoro wa lifestyle diseases nĩ twarĩrĩrie ũhoro wa cholesterol haha mĩaka mĩingĩ pressure cukari na mathĩna mau mangĩ mothe nĩ tũkoretwo twarĩrĩirie na number 2 angĩkorwo muthuri na mutumia nĩ monana rĩ mutumia ahithaga nda kahitha nda nginya rĩrĩa ihurĩrĩte nguo harĩ mĩrimũ ĩno lifestyle disease rĩ ihurĩte aga nguo rĩu mathĩna mau manjia na rĩta nĩ explain wega ũhoro wa stroke na ũhoro wa heart attack but mĩrimũ ĩno ndĩũkaga on its own most of the time he kaũndũ gakoragwo gakĩrehe maũndũ maya mundu wothe wina sukari mundu wothe wina pressure mundu wothe wina cholesterol kana nĩoĩ kana ndoi tondũ arĩa nini mũno nĩo moĩ aga gũcunga GN iyo niki one pressure stroke ndagĩtarĩ wega nĩ mĩthemba ĩrĩ stroke ino ĩtagwo ischemic stroke nĩyo 85% ya stroke iria ciũkaga nĩyo kaingĩ nĩ ĩrirĩtaga mũno na heart attack tugaga sukari tukaiga pressure tukaiga cholesterol indo iria igĩrĩ iria na nĩ tũtũire haha twaragia ũhoro wa end organ damage ciĩga iria mostly igũthagwo nĩ mĩrimũ ĩtatũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo hakiri na kĩndũ gĩgwĩtwo ngoro tondũ ngoro ĩagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra under conducive o ta ũrĩa maitũ twathi mawĩra-inĩ kana twoka mawĩra-inĩ maitũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na handũ conducive ũraruta wĩra nĩguo tuĩke efficient angĩkorwo ngoro ĩno ĩraigua under stress mũndũ ũyũ kaingĩ ũngĩkona na ũngĩkona mũndũ ũranjia kũgĩa mĩrimũ especially mũrimũ wa sukari mũrimũ wa pressure mũrimũ wa cholesterol the number one thing wamba korwo ni lifestyle actually even kwajia gukorwo treatment ya mĩrimũ ĩyo twambaga kũmonania na nutritionist na mũndũ kũma advice how to live tondũ waga gũcenjia nĩ gũkũhĩtana stroke ndĩrĩ dariri ciũkaga yoka heart attack actually ndĩrĩ dariri no nĩ kũrĩ andũ ũngĩmoria ta mũthuri mwata kũgwa arĩ mũra njĩraga atanagia stroke nĩ aiguaga kaũndũ na kaũndũ kau gokaga gathiĩ tondũ what stroke ĩkaga rĩ ĩthiaga ĩkari ĩgacoka ingĩ na kaũndũ gaka nĩ karĩkũ andũ matigakorwo nao maraigua especially harĩ stroke rĩ kaingĩ andũ kũrĩo nĩ kamũtũ ũguo kwanjia kũigua nĩ ũrariganĩrwo na kũriganĩrwo nĩ tondũ rĩngĩ pressure kana thĩna ũrĩa warehe stroke ĩyo nĩ ũra increase perfusion brain ĩkaremwo nĩ kũ-perfuse wega rĩngĩ ũkaigua mũndũ ũcio mwena ũkaganda ũgathiĩ na kana ũgatuĩka weak mwena ũmwe wa mwĩrĩ kaingĩ stroke ndĩgũthaga mĩena yerĩ ĩgũthaga mwena ũmwe unilateral na so kaigua rĩngĩ mũndũ aikwa nĩiguaguo ngĩganda gacoka gakarekia ndĩiguaga gakĩnogerera gakarekia gagatura gakarekia gacoka rĩngĩ mũndũ ũngĩmũria rĩngĩ nĩiguaga akiuga ndarakoma aikarĩte ũkaigua ngoro yakwa nĩ ĩrahũra aikarĩte ũkanjia kũigua mũndũ ũcio rĩ okorwo nĩ agĩthiĩ na bara athiĩte nĩ arahũma mũno nĩ araturwo na gĩthũri kaingĩ gĩkoragwo korwo nĩ especially thĩna wa ngoro pasi kaingĩ andũ makoragwo ũturagwo mwena wa left na atumia especially tondũ tũmĩtaga atypical presenters wahota gũkora mũtumia rĩngĩ araiga nĩ kũrũngũrĩrwo kana kũhũhita kũira ngoro kũigua kũikara kĩigua kwerũka kaingĩ ona ũcio no akorwo nĩ thĩna wa ngoro mũthuri kaingĩ ũiguaga agĩkwĩra ũgathiĩ ũguo kaigua agĩkwĩra aigua gĩthũri kĩando na rĩngĩ no igua kiuga kĩando na ha thutha no igua kiuga nĩ kĩande kĩa left ũigua gĩaraikaranga akĩhiũragia kĩande na thĩna ũcio no ũrehe guoko gũkũ actually heart attack no yume gĩthũri
Uigwa mundu ni guoko atinda akiuga ni guoko kwa left kuraganda no ni uria nerves distributetwo kana ngingo igakorwo ni ngingo iramutura mundu no muigwe muikarite uguo kaigua akiigua githiurura gacoka gikarekia na especially dalili cia heart attack ciagiraga wa rest andu amanyuaga njohi mangikwira wata kuona dalili icio ciokaga anyua gacocia akaigua relax gathie thi tini akaigua tonika depressant akaigua iganira no the following day igacoka mundu wothe unyua ukoragwo mundu wothe let's say at this point tutige kuga sukari kana pressure no ginya riu ugika lifestyle changes wajie na especially kuikwo medical screening especially medical screening kindu kimwe gikoragwo especially gikiega one ni ati ukathi fitari riria utari dariri ukathi fitari usekwo pressure yonekane wajie guthondekwo sukari wonekane wajie guthondekwo cholesterol yonekane yajie guthondekwo ngoro irorwo na yonekane ni irajia kuneneha for some reason mundu wothe wi pressure ni ensure ni echocardiogram na ECG regularly depending no ya mekuigua na digitari wake mundu wothe tari unyonaga na Mike is no deciragia ni rigi ni kwaga uge umenyo rigi wona mundu ni anyua dawa ciego wega ona pharmacy ria giraga dawa mundu ucio ndatiragiria ona githie thabari akoo tubangite wega no mundu ucio anjirio dawa icio ta miaka 5 mithiru tari athie kwi digitari ungi for review aigire ni ndahirwo digitari icio but you know murimu uria na chitago killer those are silent killers stroke na pressure na heart attack those are silent killers na chance ya mundu agi heart attack haha athie thibitari one cardiologist eko cardiac intervention ugo ndagitari erethera kuhona ni koragwo very very minimal even developed countries stroke egenyitwo it's very time sensitive todo no gioka stroke na thibitari turagia nirionekanire ria mwisho todo agikorwo ni within 6 hours nigionekana je kuheo dawa cia kumuteithiriria ikuhura stroke ino no kaingi gikorwo ni ira na ndoi time ndiwikaine rigi no guthondekaga gutire tablet ukaheo ati thionywe ni ya stroke thionywe ni ya heart attack kaingi tucokaga haria tungia kwirire 20 years before thondeka pressure thondeka sukari exercise ria wega thondeka cholesterol you go back to basic na tukiaria horo wa lifestyle changes ando itu no nginya mumenye work on the rolling fruits ugithi gutua muti mikorofe ando aba kuhamba kuria iguru utue harurukite tu twithe ni tuo wanjagia start on the simple thing one koma wega tondu kwaga toro ni gukurehe pressure na stroke two exercise tiga utinda uikarite thi 3 ria wega ria matunda ria fruits ria irio reduce on starch na number 3 ukoragwo ukimenya oko hena kaundu karakugia ri stress management ogwikate stress management dagitari o muthenya uyu kawira stress uthie njui jamu ine stress ingira nyumba we muthuri stress management to githira bururi utarengi well stress management itotinauga guthengia no ni kumane tago ko ni jamu ri ukira 30 minutes ahead actually gitwirio na kwina jamu Nairobi no go ni ukurita tene ndomakaga you still on time okorwo ringi ni mucie wakon mathina maria mani ugitwiria stress cia mucie kaingiria ciukaga ri ni tumaundu turia tunini this rolling ringi ni okorwo ringi ni gacohi tondu andu itu makinyuire ri kunyua muno cut down on it okorwo ni ringi ta irio work down anjia tuma tiga kwanjia gwa kugura migunda maguta kana gwa kanyumba cia gorofa wako anjia tumaundu tu rolling okay okorwo ringi ni tumathire tiga kwamba kuoya kaundu ge gukugia tumathire ri haturia tunini tuthengio tigwo no ria munene if you deal with that ni wa deal na stress gukoma ensure no wathie toro ithaa rimwe kana meri mbere okorwo ni ku exercise fanga muthenya waku ri tariu ri ugithie NGO ici cikorwo na thungu na ta UN no ri lunch time wahota kuona muthungu ima haha thie kuraihu muno the reason is darathie to ndari ngari
nĩ ithaa rĩu ona handũ handinde office njikarĩte kũu ngomete rĩ ndithie kilomita 2 njoke na ndathi kilomita 2 njoke I don't have to exercise anymore ndahinũka mũciĩ ngũikara kana ndathiĩ hwainĩ njĩke atĩa stress management na korwo gwĩ kĩrathi gĩthomithanagio stress management kĩndũ tũkwenda tũbundithio tondũ kaingĩ tuongagĩrĩra stress over stress ndirĩ na mbeca nĩ njĩkire ũrĩa ũgathiĩ kũnyua ũkongerera stress nĩ ũrenda gũikara ta my friend ugakora you add stress over stress iyo kaingĩ nĩyo ĩrarehe mĩrimũ ĩno ya lifestyle diseases ndenda no tuikire thĩinĩ wa ciũria nĩ nyingĩ mũno rũcinĩ rũrũ hi I'm watching from Tana River niko na bro yangu hawezi kulala bila pombe tunaweza msaidiaje angiona toro atakandĩte ĩrĩ ya njaũ already rĩu nĩ ũcio nĩ akinyĩte stage 2 gire ya gũtuĩka na alcohol dependency syndrome na mũndũ tocio no nginya arĩtwarwo rehab at some point tondũ maraga kũmũtwarĩra ndagĩtarĩ equal detoxification na rehabilitation ekũrwara mĩrimũ ĩyo twagweta haha ekũgĩa na ngoro alcoholic cardiomyopathy ekũgĩa na alcoholic liver cirrhosis ekũdevelop one case encephalopathy na ona nĩ arũgamĩtie maũndũ ma mũciĩ ũcio tondũ most of the time ũcio roria kĩũria tiwe mũrwaru nĩ sister yake oramũrĩria na kũngĩgĩa na mũndũ ũrathinia andũ na njohi nĩ arehaga stress njũru mũno socio-economically tondũ mũtirutaga wĩra mabaga gũcaria ũrĩa mũgũteithia mũndũ ũrĩkũ kwoguo ona tũbeca tũrĩa tũnini marona njohi ĩyo nĩ na mũndũ tũrĩa gũkoma ekũgĩa na most of these are visual complex hallucinations na ndio magekuna very violent ruonaga ta onaga indo kana nĩ egũkomiti ũndũ no eke ũndũ mũru na ndakorwo akiririkana ũrĩa kũgweta goro wa psychogenic amnesia kwoguo agĩ nĩ kũrehwo thibitarĩ no ndakaigwo mũciĩ nĩgetha kwa detoxification na kwa rehabilitation na family yo nyene nĩ kũnidi gwĩkwo therapy psychosocial therapy nĩgetha kĩũndũ kĩu tondũ kũrĩa araruta njohi ĩyo rĩ no nginya akorwo provider onake nĩ agĩe nĩ kũrorwo nĩyo issue ũkũigua tũkiuga tũcokerie ngatho His Excellency the DP tondũ nĩ ararora akona andũ aya rĩ maradiktwo atĩa ithe to nginya korwo nĩ mũndũ ũrendia njohi nĩwe wĩna ũhoro so you go down to that nĩgetha ũkamenya mũndũ arendia kĩndũ standard kana arendia kĩndũ doctorated adulterated gĩthũkangi nona nĩ gĩkũnina mũndũ kwoguo nĩ atwarwo thibitarĩ that's a disease actually alcoholism is a disease ndenda kũnyitithania nacio ici ingĩrĩtwo wakairia njikĩirie Jenga baba ngenywa alalaga akinegena analala akipiga kelele huyo gena kakauga Jenga mzee wangu akikunywa anaongea the whole night na kusema nasikia wezi nje na tukitoka nje hakuna kitu tunaona ako 36 years old very sad nani ya johi ogero aratirire johi netekete over na itanariganiro maikire stress management nona taru ndirona andu gicagio kona athuri maranyua ciana igana ikamagurira ringi tukurwe ki something andu aitungi kuyo no nginya tugia hobby ongeria andu aingi hobby ao maugaga tugicemanagia na athuri ni thia kama ni nyonaga movie icio ti hobby get a hobby kaundu ge guku occupy during your idle time kana stressful time so johi nĩ twaririe effect cia njohi na kĩndũ kĩrĩa njohi yambaga kũgũtha nĩ hakiri na hakiri nĩyo motherboard itũ ũngĩregwo guoko nĩ ũgũsurvive kũgũrũ nĩ ũgũsurvive no ũngĩregwo ngingo ndũngĩsurvive tondũ nĩho maũndũ maumaga so harĩ njohi wona mũndũ anyua over time nĩ yanjagia kũ affect hakiri na ndagĩtarĩ nĩ aiguire wega ũhoro wa indo ta one kid disorder mũndũ no agĩe na psychosis induced nĩ njohi no aje kũgĩa na delirium tremens no kaingĩ no mĩonaga rĩrĩa matiga kũnyua it is most likely njohi ĩno nĩ anjĩtie kana alcohol encephalopathy ũgakorwo mũndũ rĩu anyua njohi ahiana mũhugo idaramenye kũnĩ atĩa kũrathi na mbere mũthuri ũcio nĩ ekwenda rĩu gũkorwo akĩrorwo seriously to rĩu harĩa atigia nĩ most likely njohi ĩno nĩ kũmũrũnda the thing is hakiri ciake already nĩ givete up ini rĩake most likely nĩ givete up tondũ kĩrĩa njohi rĩ nĩ athũkirie ini na ini rĩake nĩrĩo rĩ breakaga down na by the way ini rĩa break down njohi
njohi ĩno nĩwe cokaga ĩkamĩhũra nĩwe mĩthũkagia by the byproduct iria-inĩ rĩrĩ njohi ĩno ĩreka ũrĩa ĩramĩthũkia. So nĩ ekwenda thiĩ thibitarĩ, mũndũ ũyũ probably needs somewhere admission thibitarĩ. Thibitarĩ abe amanagwo medically, na mũndũ ũyũ probably nĩ ekwenda even intensive inpatient treatment where aronwo nĩ psychiatrist, psychologist, na acoke aheo some medication ta iria tũkuaga thiamine gũcokereria hakiri ciake. Nĩ yako induce psychosis nĩ kuona most like encephalopathy nĩ kuonania mũndũ ũyũ nĩ akinyĩte mũico. If he keeps doing this, maũndũ merĩ, make a decision rĩngĩ ũkore nĩ agerire ngero, kana rĩngĩ ona ũkorwo njohi ĩno anyua rĩngĩ akoma rĩ, nĩ kũmũtoria rĩngĩ arĩa mũnĩ gũkĩa tondũ hakiri na ini nĩ igithira. Okay. Koguo mauga ini rĩtigwaga nda. Ini rĩtigwaga nda nĩ gũkundera rĩkunderaga. Atĩ araigire nĩ agwanda ku. And then ndĩna tũmaĩ tũhiũ. Ndenda gũkundukia kidogo. Njiguaga nĩ mahũraga maguta. Aca maĩ mahiũ matihũraga maguta. Nĩ mũtwe ici wakĩiria tũcokereire nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ. Ndĩmwĩra rĩngĩ no nginya tũgathekaga tondũ ũngĩthikĩrĩria especially nĩ ngoro wa o mũthenya maũndũ mangĩ ũngĩthikĩrĩria haha na mũno ma mĩrimũ ũinũka oigua nĩ harĩa ndagĩtarĩ augĩte oiko kana nĩ ũrĩa ndagĩtarĩ augire kũnũ wega gũikara tũgĩthekaga. Asante sana. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS tũikĩria coke kaida atarĩ konene. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni ihotanire hari uheani wa title deeds na nikio maragwetera project yao jeru niyo Matu Ayana Gardens na ikaikumirithano kuma Matu Town. Ni buroti cia 50 by 100 na guothogora ni shiringi 280 ukigura kahora na cash ni shiringi 260 kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens na ikamirogwirithano kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Buroti shiringi shirioni gada cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni shiringi 220 na ni hamwe na marihi ma title deed. Ohoro makiria tucerere Roiro Town BD House gorofa ya gatatu kana ohure 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Tunapika nini leo? Mchele. Na speza. Penzi speza. Uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Ichokoza nikuone.
tulete familia pamoja. Ono yoka nake akugerera iguru akuguthe yaga kuhonokia ni ndakwira ona prajaga gukuhonokia uyu ni egukinya breki ndukuguthwo no nie ndina mate pratino muhakoke na akuhonokie. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Nĩ ngatho nyingĩ mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũkwĩra handũ ũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩkĩo tũmĩtaga Kĩmũrĩ University. Tareke twambe twarĩrie ũhoro wa maĩ maya. Maĩ maya he mũthuri nyingĩ tũrarĩ nake na gũkũ Machakos araja rĩu waikaikara wakibote no nginyagia ũnyuage tũmaĩ tũhiũ. Ndamũria nĩkĩ aje mahũra cholesterol mũno no mukahura maguta iwe ngoro ya hotha kitari mama mahiyo ndo masira makinywa huku na ndimuri ni dawa iyo ni psychological tondu mai ni kuhydrate taga mwiri na nimeko refresh na nimegutuma mundu ucio aigue wega tondu ungenda kumenya mundu ranywa mai wega onati wa guthie bata munini ndugukorwo we very ndugukorwo we concentrated ndugukorwo we na yero nyingi tondu ni ara dehydrate koguo kuwa ikaraga wagweta Machakos ni kundu kuko rimwe kwe dry koguo ni ekunidi kunywa mai maingi uguo aranywa for rehydration purposes no matina uhusiano no horo wa kuhura cholesterol ni maguta macio uguo atukiga ma deposit agwo thiini wa mwiri na mangĩ depositwo igũrũ wa ngoro kana higo twanjagia kuga mũndũ nĩ aragĩa na visceral obesity mangĩ depositwo thĩinĩ wa nda kana kũngĩ tũkauga nĩ aragĩa na trunk obesity nĩ kũrĩ ndawa tũheaga andũ cia kũhũra maguta macio no mũno mũno tũ-encourageaga diet exercise exercise iria tũgwetaga mũno nĩ isometric exercise toguo tũkũgwetaga brisk walking hwainĩ ũka make sure nĩ wa walk onokorwo nĩ kilomita 1 akorwo ndũkũhota ku walk jogging you can jog akorwo ndũkũhota ũguo you can ride a bicycle swimming ũkorwo wĩna mũbira ũrahũra kana ũrathaka ũguo nĩ kwa andũ makorwo mendete mũno ũhoro wa gũthaka mĩbira na maũndũ ta macio those are isometric exercises no ici ingĩ cia kuoya macuma na indo ndito icio cietagwa isotonic exercise na tutisia ni karejaga muno especially mundu hypertensive mundu ungekuwa na murimu ringi ndoyo blood pressure yake ni thia iguru tondu acio niyo ma develop maundu macio tukwaragia stroke na injury ya ngoro koguo mai matina husiano na uhoro wigi maguta koguo uhoro wa kunywa mai mahiu tenyua tumaĩ tũhiũ hatirĩ handũ ona hanini roka na hatirĩ tondu mai athatha nĩ gũgĩhydrate ona minerals matikoragwo na nĩ matikoragwo so yes ũguo ndĩtarĩga nĩguo na especially kĩrĩa rĩngĩ tũngiuga nyue mai mahiũ nĩ angĩkorwo nĩ matũmaga igue wega angĩkorwo nĩ araigua heho tũmaĩ tũhiũ nĩ tũkwongerera kĩrĩa temperature mwĩrĩ-inĩ wake harĩ andũ angĩ atĩ atananyua atanarĩa ambaga kũnyua maĩ mahiũ tondũ nĩ ma increaseaga digestion nĩ mekaga ũguo theories icio ciĩkuo no itirĩ cia approval maĩ mahiũ kana mahoro affecting digestion itirĩ cia approval no indo ta kũhũthĩra antibiotics kũnyua njohi kũrĩa irio ĩyo junk food icio nĩ iprovetwo atĩ nĩ i-affectaga digestion to nĩ i-affectaga flora kana bacteria iria ciĩ nda iria iteithagia tũhote gũthĩa no maĩ temperature those theories itirĩ cia approval na actually angĩkorwo kaingĩ ũngĩkanyua he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga wone rĩngĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũnyua after kũrĩa nĩ tondũ ũngĩnyua maĩ mbere ya kũrĩa ona mwana angĩnyua soda anyue kĩrĩa ũkũmũhe iria kana kĩ mbere ya kũmũhe irio ndahotaga kũrĩa tondũ already space ĩrĩa irio ingĩathiĩ occupied in gatatha-inĩ kana stomach rĩ
maĩ nĩmo mathiaga kana riko nĩwe thiaga ĩka occupy na tũrĩaga tondũ nĩ tũrĩ reflexes cia gũtwĩra nĩ tũhũtire ũngĩnyua maĩ kana ũnyue iria kana andũ marĩaga mĩra ũngĩikara ũkĩrĩaga gũgũtanuka rĩ mwĩrĩ nĩ ũgĩaga na ũndũ kwĩrwo tũhũnire tũkĩrĩire so no nginya andũ aitũ mamenye maũndũ maya mamwe matihũndaga wota wenda gũcina cholesterol one about ũguo ndagĩtarĩ wako irio iria ingĩongerera cholesterol nĩcio ici twaiga starch ĩno gũkũ gĩkũyũ-inĩ nyama icio ũrona red meat especially na njohi icio nĩ ikuongerera cholesterol two burn ĩrĩa wĩnayo nĩkĩo tauga ũhoro wa exercise na maũndũ mau merĩ mau nĩmo na ciakĩre marĩ tũtiũke nĩ ndagĩtarĩ ũheo ndawa cia cholesterol haya ketũnyitithanie ciũria ici na nĩnjũĩ nĩ tũkũingĩra hau o tũkĩrĩkĩrĩria ũndũ wĩgiĩ mĩra nĩma nĩ morĩtie mũno please eherio thĩinĩ wa drug category cia drugs ndacemania o macakwe ĩyo ndacemania na mwanake nĩ ngũkuonia mbica haha mena mũgũka na karai makuĩte karai nĩ ngũkuonia mbica ĩyo haha reke tũnyitithanie ndeto ciũria ici hi Mike na daktari my mom huwa anasema huwa hati yake sometimes inapiga sana na na amekuwa akitumia dawa za pressure na kukosa kulala huyo gakauga hi my heartbeat rate as per Monday was 60 daktari is this low and how should I treat it Jero uyo kauria ezi na kioga kauga no iguru muno twabe uyo wa kere Jero tumucokeria especially heartbeat ni rate iria ngoro irahura within a minute yagirwo ni kuma kindu 60 to 100 no andu aria akuru especially ya mamire heart rate ingikinya 90 iyo tu considera iguru tondu already yagirwo ni gukorwo ikiharuruka as we age so 60 to 100 no kuri andu especially andu aria ma exerciseaga muno wata ukora hurukite wone heart rate yakinya in the 50s as long as there na dalili na pressure ni njega we are okay mam ni ekwenda guthie kuonwo ni ndagĩtarĩ Mike andu aria ingi riu tugire kuri andu mena pressure na matiui andu aria ingi ni aria maranyua pressure na matira control because kunyua dawa ti kuga pressure ya mundu ni controlled na mam out of ni maundu matatu uguo mostly ngeciria ofeda agirwo ni gukorwo agicekwo one agirwo ni gucekwo temperature pressure yake kana vital signs ciake irakorwo atia mucie to no ko dawa ici araheo itiraguithio ria kwagiriire na ino ni twita ambulatory blood pressure monitoring mamugurire ka matige kurira ino ria mamu arauga agurirwo kamacini ka blood pressure monitoring na twikuo tuingi muno either athomithio kana uria maraikara nake ri athomithio amonitage pressure yo na mamu agithimo pressure mucie akamba guikara thi ndagika 3 nginya 5 atari undu areka akoni arakarite ndagathimo pressure relaxete na thimagwo ta maita matatu niguo mone average yo kana iraikara maka document maitwara ndagĩtarĩ one information njega number 2 no akorwo ringi ena kaundu karamu gia meciria na especially mutumia na kinya menopause and above post menopause woman kaundu kanini no mukaigi no ni gako gakimagia muno tondu hormones ciathira ni matuika susceptible to many diseases ona ya ngoro ona ya meciria ni ekwenda kuonwo aroroka na hiya kiri na anxiety kaundu karamugia kaundu ka meciria tondu okorwo na tumwe tuiginiagwo ni ta micii na andu maranyua njohi ri nigia atumia aya muno number 3 ni ekwenda kuroka na kiri na thina medical problem ekwa good medical check up na arorwo muno thyroid ndikae gukorwo ina thina it's more common in women gukira arume na so ni agirwo ni gukorwo agicekwo na mamu ko ni ari pressure very regularly agagirwo muci agathia konwo ni ndagĩtarĩ ti kwĩragwo ati he mundu roka kumukora muci athie thibitari na acekwo mutumia mundu wothe wi pressure no nginya korwo agicekwo higo no nginya korwo agicekwo cholesterol acekwo ECG ĩrĩa thimaga ũrĩa ngoro ĩrahũra na ekagwo echocardiogram regularly na waikara kiroragwo icio ri pressure ni gucokio no korwo akiri na tumaundu turamugia no ekwo counseling kana kionwo ni ndagĩtarĩ heo ateithio ria stress we guthie thi tutigitie ndeka kindu ta mugwanja uguo tuko tukirikiria hi Mike please uliza daktari should I worry cause mimi nikiinama alafu niinuke huwa naona dim na kizunguzungu shiro kuma like Naikuru no akorwo akidevelop syncope attacks na syncope attacks hidio urona akiba ni nyamo kira ni temporary ria gakorwo oxygen ndirakinya wega kuri hakiri-ini
na andu acio makona uhoro ucio wa syncope attacks ni ukuigua angiuga ni agie ni gucekwo ngoro ni agie ni kurorwo blood pressure yake ni agie ni kuhurwo mbica itagwo chest x-ray tondu thina ucio wi most ikiri githuri-ini. The other thing no thakame ndagakorwo anemic tondu anemia ona no present uguo mundu ni inamaga agithie gukira ukona ni arathiuruka na korwo weak ona thie guthie akajia kuhoma koguo ni wega tumurore tutwirire regite ku deworm tondu hookworm manifestation ona no ikosi kiundu ta kiu ni agirirwo ni oke tumuone tahutiririo hanini uhoro wa deworming to ringine tuona atari thako tukoera atari mzaha ria wero mundu nyua dawa cia minyo mundu akona tondu yo ni very prevalent minyo ni very prevalent negire guku tiri-ini koguo contamination turari taru hinde ya matunda riu kurari na matunda maingi miembe kwina matunda mithemba riu yo tukugwetaga avocado hash na macadamia andu aingi maingira mugunda ona matithambagia itunda riu maririagira o hau na hau niho nacio hookworm ciehithite niho ascaris rubricoides ciehithite tapeworms na nyamu ingi cikoragwo nyama-ini ungeraga kuruga nyama wega uria ndagitari kuga nyama ikorwo ina thakame thiini tondu ina hia hena risk nene muno ya ku develop he mwaru umwe ndironirora developed thina wa kigunyo kiria kigia mutwe ni undu wa kuria ngurwe itari hiu itagwo neurocysticercosis. Neurocysticercosis ni kuga ikoima nda nyamu kigunyo icio cikoima nda igathie nginya thakame-ini igathie mutwe akahana gate kuthuka mutwe kana kugia na confusion. Koguo deworming is very critical. Poxenta ici ciurite guku Nairobi ino na kuria kungi na Kiambu giki na imena yothe guti handu urathi ukaigua gutari na poxenta igujo ici itigukiria andu inine kurugwo hega ri kurugwo hega ithiaga uguo igukurehera igunyo cia nda icio cia pork icoke ciume hau itonye thakame-ini ithie mutwe wega wayo ni ri cure tondu wakiheo dawa ni ukwagira no ngikamenyeka niyo it might take time tondu mustaikire guthondekwo mirimu ingi differential diagnosis ya neurocysticercosis ni maundu maingi muno no ukorwo na intracranial brain occupying lesions koguo wahota gwikwo maundu mangi maingi matagiriire njagirwo ni kunyua dawa cia ni ku deworm thutha wa kahinda kaigana atia it depends on your behavior agikorwo ni urathambia matunda maku wega nyama ni uraruga wega ukaria ri na ndure contaminate duranywa mai contaminated no makosi irio no ikos riu we no ukorwo utekunidi kuduo muregwe no ciana taru ciana ici cia cukuru tondu ni ithaka muno na tiri atumia ni mendete paika ni kuria tiri acio ni mekuri kwa kuduo muregurari tondu hookworm manifestation ni njuru muno ni ikosaga anemia njuru muno itagwa iron deficiency anemia tondu kauko muka haria kenyitirira kagucia thakame kareki hatigagwo hakibleed ningi gathi hangi gakenyitirira koguo andu aya nio makona melina stools kioro giake giathimwo gikoneka kina thakame kioro kinene koguo deworming can be done regularly or even if it is once a month andu aria me high risk group andu aya pregnant ni twenda makadeworm tondu akugia na anemia na again pregnancy is also potentially a multiple anemia na ringi tukama he hematinics koguo haya I don't take beer my lips are turning red what could this be Jerry atwera kumakoria nyiri Jerry ni kwenda basically he conditions ciganona ingioka iromo-ini vitiligo ni ukaga iria wona mundu lose pigment especially na andu itumetikitie ati mundu wothe wina thina wa iromo no age ringi gukorwo ena thina wa kunywa njohi kiria kwenda ni kwenda guthie especially athie kwa good medical check up tondu iromo kaingi ni ikoragwo igikwira what is going on most likely heminos araga na especially atumia kaingi gitwiria under
50s ukoraga mendete kuria especially what we call junk food waka mundu ringi araria waru araria mucere araria ndararia irio iria rich in minerals national tobacco ira work on your vitamins and your minerals arora thakame yake uria ikarite agoitire na thundo tondu hau ringi no ugikore happy simplex 1 ringi ni undu wa virus iria kosaga thundo cia iromo-ini ri na keroka ne akinyua dawa iria ingikorwo iki affect but kiringi mwira mostly work on the diet especially minerals no thi wone ndigitari kindu kingi wonaga especially hari atumia acio ni mehakaga cietagwa ici cia miromo lipstick lipstick ri cioka hau ingi ni na chemical ikoroka ri irritate that part of the skin na especially kiromo ni kiaje kugia na localized irritation tari dermatitis kwa mundu ucio ringi kiromo kiu ni kiraje kugia na irritation kogo if she does any form of perfumes makeup Mike, what can cure vitiligo lips disease? Ekunidi kuonwo ni dermatologist. Vitiligo ni haria murimu uria ukoragwo ati mundu especially onaga haria andu airu ni arajia kurus especially the pigment kana uiru wa ngothi na the best studies iria cianekwo ni cia Michael Jackson akio giatumiria cenjie ni undu vitiligo yo ni murimu believe ringi hota gukorwo autoimmune and some theories gaga tutimenyaga ni kiki ureaga ni wendete muno uthio area iria exposed ni hinya muno ukore vitiligo yendete riraringa uthio kana riraringa moko kiringi mu advice na ni athi one dermatologist digitali uria thomeirio horo wa ngothi he dawa ringi concussion makoragwo nacio na ringi okorwo mundu ena undu areka ura effect immunity kana ringi dawa ingi aranyua ri ni meku review marore do they need kucenjia indo ici imwe ikurehe mathina maya but vitiligo na guthondekwo tita homa it sometimes takes long process ingikajia ku even minimal change digitali kiuria kia mwisho hi Mike muno na nginya ngatu ni guoko na nyondo mweno bwa akoria gwikate juriria ndagitari please tukiriki uciwe gwitumuranga koguo no kemaragwa tumuone ngoragwa hau rumu 22 tondu ni wega turorekana ara develop Helicobacter pylori tumwike H pylori test no turorekane na gastroduodenitis autoimmune gastritis na kana hihi na thina ungi ungikorwo ukimuaffect ugo tukugeta gohoro wa ngoro ECG echo chest x-ray tondu differentials cia gukorwo ndai na thina ni nyingi na ni wega tukimuthime tuone kana blood pressure yake ni njega na kana cukari wake ni mwega koguo no ukemarago ukiuga kwa heri ogae marago haria room 23 na njira andu itu ni ngatho nyingi niguo tuthikagiriria na muka giukaga guthondekwo ni kona program ya Kang'ata Care ni raruta wira mwega ni turahingurire thibitari wa kuria kliniki ya autistic developmental disorders ciana ikorwo na thina ucio wa autism ni wega mukamarehe na tucokerie ngatho His Excellency Dr. Irungu Kang'ata tondu ni raruta wira mwega muno wigi health thini wa Murang'a County Asante wa muno mugeithirie muno thank you tutieganite no ni njwe no tugucarania umugeithirie muno wacoka kuria Maragwa umere no tuguka gucera thank you ngatho nyingi muno naona bishop ICK umugeithirie muno wa kuria Murang'a thank you asante sana ndagitari tukirikireria rucini ruru he mundu uratwirora kuma Kiveveri aroria kana kawaini ngirathi imwe kana igiri uguo ni njega na nda kana ruhia rumwe kana igiri cia kamati gutire njohi njega na nda let's start from there gutire njohi njega na nda gutire iteithagia guthia irio gutire iteithagia guthia irio but what we agiko mo no ginyanywa glass wine occasionally ndiri na thina agiko no ginyanywe one beer or two ndiri thina ni withuraga yanjia gukiriririo kindu kingi njega muthe tukoragiria horo ugima wa mwiri health care seeking behavior ni nyonete andu aitu ni tumerete horo wa guka thibitari na ni mageretie they are doing good to mahe credit hau umuthe ni tukurwa standard even more tumere atiriri abocoke muciri gukiaje kurwa ni tumaundu turiku wikaga turia tu affectaga health care behavior yaku no twario horo wa kindu ta kwaga gukoma
kunywa njohi kuria uru kwaga exercise kugia na tuma stress turakũrakaria tuingi tumwe ungisolve tuthire geria kwanjia na muno gia hobby tondu wona waikara lifestyle wachenjia risks ciaku cia kwanjia kugia mirimo ya sukari ya pressure ya stroke ya heart attack ya ngoro kurugama ni ku reduce significantly so ugiuka thibitari aba wajie mucie urone niki kirakugia wajie gukocenjetie tondu especially mundurume ti mundu betwo age stress mundurume obetwo to solve problems na iria ciaga gusolve kana cio ici urona njohi-ini nicio ici uraigua ngero cigeranirwo nicio ici urona andu magithii uria utagereire ni kwari mutumia Asante nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩtũkenaga Thursday tũcemanio haha rĩu Thursday nĩ ciũria theri hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũcokia ciũria ici ciothe ndakorwo ngĩona haha we are about 800 SMSs tukageria gũcokia iria ciothe tũngĩhota mũthenya wa Thursday ngatho nyingĩ mũno nĩtũkenaga atĩ nĩ mwambaga hold mawĩra manyu mũgoka twakorwo tũkĩarĩria andũ nijui ni ngumucaria tondu kwina project mundu gwitwo deputy president nayo na ni ndeta mwandiki wa mohoro ngona ni project ya bata muno project ya kindu gigwitwo kurwa na njohi gwitu muimuto na mwena uria ungi na taru wangi apostle wa inaina marathire itatu nyomo itatu muthenya umwe thikari atonyo ko twakenyitana nao na wira mwega muno deputy president Rigathi Gachagua araruta tukanyitana na group yo yothe ni undu wa kugeria kwariria anake itu na iretu undu wigi njohi koguo ningumucaria mukendindikirire asante ngatho nyingi muno asante sana ni undu wa gutie koro hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi mutindie thayo mongirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime kuma mwena uyu ndimutware mwena uria ungi wa studio kuria ndona nake Kate tayari muno Kate muthenya umwe no wagirwo ni kumekira miwani mone uria ukoragwo hana wina maithwana Nĩngageria mũthenya ũmwe na ngatho cia mwanya Mike kuma mwena ũcio ũngĩ wa studio nĩ nderetio o hamwe na ageni aku na mwena ũyũ mwĩroreri otoguo Mike aiga tũkorwo tũkũrehera mohoro maitũ maithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ na nĩtũkorwo tũkĩrora mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ ambunge a gĩtarũ gĩa gatagatĩ maugĩte makũhũthĩra ndereti ya kwarĩrĩria mateta marĩa maikĩtio nĩ mũng'ethanĩro ndereti-inĩ ĩrĩa ĩbangĩtwo ya bipartisan kwarĩrĩria hamwe na mangĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa NGCDF na kwambatirio gikinyo gicunjĩ-inĩ gĩa 5 harĩ 100 harĩ budget ya bũrũri ũndũ ũmwe na kĩandĩkithio gatiba-inĩ no harĩ mũbango wa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ mũingĩ marauga marĩ ta ambunge a mwena wa thirikari nĩ magũtigĩrĩra nĩ matunga na kũhetũkia watho wa kũgayania gwa keki ya bũrũri kũringana na wĩingĩ wa andũ Kuringana na mũmbunge wa Rari Mbũrũ Kahangara, ambunge a mwena wa thirikari mekuhũthĩra ndereti ya kwarĩrĩria mateta marĩa maikĩtio nĩ mũng'ethanĩro onao kwarĩrĩria igũrũ rĩa ũrĩa mekuongerera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF na gũkĩandĩkithia kĩwatho. Thaici maũndũ matũkũhandwo na mũndũ gwĩtwo Raila and the opposition team no horo wĩgiĩ IBC tukurehe horo wa guthondeka wobici ya leader of opposition tukurehe horo wa 1/3 gender rule thĩinĩ wa National Assembly tukurehe horo wa mbeca cigwĩtwo GAF horo wa Senate Oversight Fund na horo wa NGCDF gukorwo ciĩ thĩinĩ wa katiba macio nĩ maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio. Akiaria hĩndĩ ya uheani wa basarĩ kũrĩ arutwo wa cukuru cia kothi cia moko na university gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Rari, mũmbunge ũyũ augĩte thirikari nĩ yarĩire mĩbango ya ũrĩa ĩkwĩruta irima-inĩ rĩa mathirĩ na kũhota kwĩrũgamia kĩmbeca. Project yothe yambĩrĩirie atĩ nĩ gwĩkĩtwo mobilization na mũndũ wĩtagwo contractor Esite. Project icio nĩ irathiĩ na mbere na nginya budget ĩrĩa tũrathondeka rĩu ya 2023-2024 twina mbeca cia kũruta mawĩra macio. No project ĩrĩa ndagwo kwambĩrĩrio ĩng'eni akauga cio kwamba kwambĩrĩria nĩtũramba kwĩhe mĩaka ĩrĩ at least 2 years before we talk about any new project. No iria ciambĩrĩirie those ones are going to be completed.
woni ota uyu wa kwamba kurugamia mitaratara ya uthii wa na mbere mieru ukirutwo ni muingi guku makiendekithia thirikari kunyitirira arimi niguo mahote guciarithia irio nyingi cia kuigana bururi. Ore itu ni ati tungigwa thirikari ni haru ihoya ritu rira ringikorwo ri inene no tuge maundu maria mangi mothe ona development no cirugame no education sector ni agirirwo ni kumenyererwo nigetha tugie na andu very empowered na ciana citu iteithike. Ni turaigwa gwina thina wa mbeca na ni twino ugikorwo kuo as much as ni turahe thirikari mweke wayo wa kugeria kurikaba na gwika maundu mau no tumuria na gitio marore education sector iria yothe urakora muciari akirima kiria ararema kungihoteteka thirikari igakorwo igicangira thiini wa kindu ta mborea kana mbegu iria mangikorwo makihanda na muno go promote thoko cia guku gwitu nigetha o ithuĩ enyewe tukuranie tuone maciaro mega ni turikoragwo twina kindu na ithuĩ twita students tukahota guthii na mbere na githomo. Hari ugai wa kigina gia bururi mubunge Buruka Hangara akiuga ati ambunge a mwena wa thirikari mekuhuthira uingi wao bunge-ini kuhitukia watho wa kugaya kigina kuringana na uingi wa andu matura-ini. Kugo tiko make demands ya kugate one shilling one vote whatever no kwentrench thiini wa katiba ni wira witũ responsibility to ni tuna thirikari na rĩa tũikarĩte thĩ na executive ĩtokoretio na his executive the president nĩ tũiguithanĩirie atĩ ũndũ ũcio one man one shilling one vote no rĩkinya kũhinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Hau mwiroreri ni otokorwo tugitirihira mohoro maitu na njira nguhe maitha riri no ndugathi haraya tucemanie wona ciehanda thaa 7 ngikurehera mohoro ma Inooro miaraho ni njitao Kate Muthoni. Nyitageni ogeni gwaku